tuĩka wa kũharũrũka, tuĩka wa kũharũrũka, tuĩka wa kũharũrũka, kwĩnyihia na gwathĩka kwa Musa, kwĩnyihia na gũthikĩrĩria kwa Musa gũgĩtũma Ngai okererie gĩtĩ gĩa ũthamaki, gũgĩtũma Ngai okererie gĩtĩ gĩa thingu akĩharũrũka kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai. Ngai arogũteithia na arokũhe ũguũrio mũnene, Ngai arokũiyũrĩrĩra, Ngai aroreka ũtaũkwo, Ngai aroreka ũmenye, Roho wa Ngai arogĩa igũrũ rĩaku. Nĩ gĩcayo kĩnene tondũ nowe wathũkirie wĩra wa Ngai, we nowe wathũkirie wĩra wa ũrĩa ũrĩ hinya, we nowe wathũkirie hekarũ ĩno ya Ngai, we nowe wonekire ũkĩnyũrũria wĩra wa Ngai. Magũrũ macio nomo makũrehire, moko macio nomo kwambararia, wĩre Ngai nĩ ndakinya, wĩre Ngai nĩ ndakinya kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai harĩa haamũre. Tuĩka wa kũnjiguĩrĩra tha, nĩwe watiganirie ũrutani ũkĩerekera wĩra-inĩ wa gwetha mbũri na ũtonga mũnene, no nĩ ihinda rĩrĩ ngwenda gũkũririkania no rĩohetwo nĩ Ngai. Wambararie moko maku na igũrũ, wĩcokanĩrĩirie na ũicũhĩtie ngoro yaku, ũicũhĩtie meciria maku, ũicũhĩtie mwĩrĩ ũyũ waku, ũkaũcokia ũrĩa warĩ rĩrĩa watungataga Ngai na na roho, rĩrĩa wahoyaga ũkaiguo, rĩrĩa waragia mũgambo ũrĩ hinya, rĩrĩa waragia kiugo gĩkũiguĩka, nowe gwĩcokanĩrĩria. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, nĩ ndagĩka nyinyi, nĩ mathaa manyinyi, nĩ thikũ nyinyi, no Ngai nĩ egũkũigua. Ambararia moko maku na igũrũ, wĩre Ngai nĩ ihinda rĩaku, ũrore wone nĩ ndaicũhia o ta ũrĩa ũnjathĩte, nĩ ndathondeka ihengere o ta ũrĩa wathanĩte, no nĩ ngũgũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgwĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.
Mutigecirie Jehova ndaiguaga, kana mwĩcirie ndangĩhota kũmũteithia. Inyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova. Thank you, Lord. Ihoya rĩakwa niĩ nĩ ndũre ndĩ mũthingu, tondũ thingu nĩguo thogora wa muoyo. Thingu nĩ thogora wa mũtũrĩre wakwa. Rĩrĩa ndĩ thĩna ningĩ ona ndoima thĩna. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku. Ndagwĩta ũkanjigua ningĩ ũndeithagie. Ndoka thĩna we Baba ũkahe muoyo. Ngatũrania nawe tene na tene. Thank you, God. Thank you, Lord. Ngai wĩ Ngai wa ngai ciothe. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. We Ngai waiguĩrĩire Musa tha na ũkĩmũhe ihinda rĩngĩ. He ihinda rĩngĩ wĩra-inĩ waku. He athuri aya ihinda rĩngĩ wĩra-inĩ waku. He athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi ihinda rĩngĩ, tondũ wĩtagwo Ngai. O harĩa mũndũ arĩ arũgame na ambararie moko make na igũrũ. Ngai wĩ Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũgĩkwĩra moko maya maiyũrĩte thakame. Moko maya maiyũrĩte gĩko. Moko maya maiyũrĩte ruo. Moko maya matingĩkũgocithia. No nĩ twamambararia na igũrũ na kũrĩ we. Torĩa Musa anyitire kĩhengere agĩkĩambararia na igũrũ Jehova. Nawe ũkĩharũrũka kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. No gĩũka ũkĩrũgama hakuhĩ na Musa. Nĩ ndagũtĩĩa. Twamũrĩra moko maya Mwathani. Twamũrĩra moko maya Ngai. Twamũrĩra moko maya Jehova. Twamũrĩra moko maya mũrĩithi mwega. Twamũrĩra moko maya mwene ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tũthererie moko maya na thakame theru ya Gatũrũme. Tũthererie moko maya na mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩgetha Ngai twamambararia tũmanoretie na kũrĩ we. Ona ũkarũgama wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũgatũthikĩrĩria na ũgatwarĩria. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge. Na ithuothe tuge. Ĩyo amen ti ihonoku. Uga na hinya. Thank you. Kei tũikare thĩ. Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 34 na rĩtuĩka kamũra-inĩ ga gatano. Twĩ kamũra-inĩ ga gatano. Nake Jehova agĩgĩikũrũka arĩ thĩinĩ wa itu. Akĩrũgama hakuhĩ nake. Akĩanĩrĩra akĩgweta rĩĩtwa rĩa Jehova. Bwana asifiwe sana.
Tereke tuthome hamwe. Uge thutha wakwa. Nake Jehova agĩgĩikũrũka arĩ thĩinĩ wa itu, akĩrũgama hakuhĩ nake, akĩanĩrĩra akĩgweta rĩĩtwa rĩa Jehova. Akĩanĩrĩra akĩgweta rĩĩtwa rĩa Jehova. Ketũcokere rĩngĩ na uge na hinya. Nake Jehova agĩgĩikũrũka arĩ thĩinĩ wa itu, akĩrũgama hakuhĩ nake, akĩanĩrĩra akĩgweta rĩĩtwa rĩa Jehova. Akĩgweta rĩĩtwa rĩa Jehova. Akĩgweta rĩĩtwa rĩa Jehova. Ngai witũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki, akĩona marakara marĩa matũmĩte Musa arekanie maathani nĩ mathirĩte nginya thĩinĩ wa ngoro-inĩ yake, nĩ mathirĩte thĩinĩ wa meciria-inĩ make, ona akĩona mwĩrĩ wake nĩ wathera. Ngai akĩmwatha akĩmwĩra ũrĩa egwĩka. No akinya kĩrĩma igũrũ, Musa akĩambararia moko make na igũrũ, anyitĩte ihengere iria erĩtwo icũhie na athondeke, na arutĩte wĩra ũrĩa athĩtwo nĩ Ngai atuĩke wa kũruta. Namo maandĩko maroiga, nake Jehova agĩikũrũka arĩ thĩinĩ wa itu. Hinya wa Ngai ũkĩonekana. Musa agĩkũũrana na akĩmenya Jehova arĩ handũ haha ndĩ. Akĩgũthũka akĩanĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Akĩgũthũka akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene, akĩgweta rĩĩtwa rĩa Jehova. Akiuga ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Jehova, ũyũ nĩwe mũrĩithi, ũyũ nĩwe Jehova, ũyũ nĩwe Ngai ndũire o ta ũrĩa tũire. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ngũkũririkania ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ihinda ona bũrũri ũhetwo nĩ Ngai, nĩ ihinda ona thĩ ĩno yothe ĩhetwo nĩ Ngai, nĩ ihinda ona matũũra marĩa tũtũũraga mahetwo nĩ Ngai. Athamaki nĩ mekũgarũrũkĩra Ngai wa Isiraeli, na angĩ nĩ mekũmũkararia mũno. Angĩ nĩ megũkua materirĩte, na angĩ nĩ megũkua meũĩ. No kũrĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, we ũreigua na ũremenya, nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra ũtehithĩte, uge Jehova nĩwe Ngai, uge mwene ũhoti nĩwe mwene hinya. Ngai ũyũ nĩwe ũtacenjagia, na nĩ Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Kũrĩ mekwerekerio gĩkuũ-inĩ, kũrĩ mekwerekerio mũthiro-inĩ, na kũrĩ Ngai arũthĩrĩirie etereire macokanĩrĩrie ihengere, macicũhie wega na macithondeke wega, nĩgetha mambate kĩrĩma-inĩ gĩake kĩamũre, na makinya kũrĩa kĩrĩma-inĩ mambararia moko mao na igũrũ. Ngai no ekũmaigua. Mambararia moko mao maroretie na igũrũ. Ngai no egũkĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki, na atigĩrĩre nĩ akuhĩrĩria harĩa Musa arĩ, na atũme meciria make na ngoro yake itaũkwo. Ũyũ nĩ Jehova woka arĩ thĩinĩ wa itu. Ngai witũ nĩ egũteithie, tondũ nĩ ihinda rĩngĩ Ngai atũhete. Mwathani arogocwo. Jehova agĩikũrũka arĩ thĩinĩ wa itu, akĩrũgama hakuhĩ nake, akĩanĩrĩra akĩgweta rĩĩtwa rĩa Jehova. Mwathani arogocwo mũno. Ugai ameni. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tera ũcio mũriganĩtie na ndũgacũnge. Ũngĩona mũndũ ũracũnga ta ũmũthĩ ũkamenya nĩ arĩ kacoro, ti kwendagwa. Nake Jehova akĩhĩtũkĩra mbere yake, akĩanagĩrĩra akiugaga atĩrĩ, ũyũ nĩwe Jehova. Ndoigaga na meho ũguo mũroiga na mĩhehu. Ithe maandĩko matiroiga akĩanagĩrĩra.
Bwana asifiwe sana. Reke tucokere rĩngĩ raini ya gatano. Na hakinya hakwanĩrĩra andũ makanĩrĩ. Thauti yaku yaiguĩka igũrũ rĩa iria ingĩ. Waya kwĩrorerwo na ritho rĩa tha mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ tũrĩ ũtungata-inĩ na tũrĩ ũthĩnjĩri-inĩ wa Ngai. Nake Jehova agĩikũrũka arĩ thĩinĩ wa itu, akĩrũgama hakuhĩ nake, akĩanĩrĩra akĩgweta rĩĩtwa rĩa Jehova. Nake Jehova akĩhĩtũkĩra mbere yake. Hallelujah. Tuhoyaga Ngai oiguaga. Tuhoyaga Ngai ũtũthikagĩrĩria. Tuhoyaga Ngai ũtwamũkagĩria. Tweka atĩa? Ona rĩrĩa twanĩrĩra Jehova ũyũ, Ngai nĩ atũthikagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ ekaga atĩa? Ngai nĩ ekaga atĩa? Ngai nĩ ekaga atĩa? Toigai na hinya. Ngai nĩ ekaga atĩa? Atĩ akĩhĩtũkĩra mbere yake akĩanagĩrĩra akiugaga atĩrĩ, ũyũ nĩwe Jehova, nĩwe Jehova, na nĩwe Ngai ũrĩa ũiguanagĩra tha mũno. Ũyũ nĩwe Jehova, ũyũ nĩwe Jehova, na nĩwe Ngai ũrĩa ũiguanagĩra tha mũno. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ngai we ũiguanagĩra tha. Nĩ ithuĩ twainire maathani maya maku 10. Nĩ ithuĩ tũkũhĩtĩirie Jehova. No tũiguĩrĩre tha ũthĩnjĩri-inĩ ũyũ. Ũtwarahũrĩre mĩtheko. Ũtwarahũrĩre ũtungata mwerũ. Na indo iria citũ ihurunjũkĩte. Mbũri na ng'ombe iria twerĩte tũthengie. Itume thutha. Nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. We nĩwe Jehova. We nĩwe Jehova. We nĩwe Ngai ũrĩa ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ngai ũrĩa ũtacenjagia. Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Iguĩrĩra bũrũri ũyũ tha, tondũ wĩ handũ hairũ. Iguĩrĩra andũ aku tha, tondũ me handũ haceke. We nĩwe Jehova ũrĩa ũiguanagĩra tha. We nĩwe Jehova ũrĩa ũkũiguĩra rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tha. We nĩwe Jehova ũrĩa ũkũiguĩrĩra anake tha. We nĩwe Jehova ũrĩa ũkũiguĩrĩra athuri tha. We nĩwe Jehova ũrĩa ũkũiguĩrĩra atumia tha. We nĩwe Ngai ũrĩa ũiguanagĩra tha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũiguĩrĩre tha ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Na ũndũ wothe ũhithĩtwo bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ahoi mĩhianano, nĩ twaũhithũria na nĩ twaũharagania, tondũ we nĩwe Jehova, na we nowe ũngĩtũigua. Athamaki matiĩtũthikĩrĩria, anene matiĩtũthikĩrĩria, no twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Jehova. Twambararia moko maitũ tuoiga we nĩwe Jehova. We nĩwe Jehova. Tuoiga we nĩwe Ngai ũrĩa ũiguanagĩra tha. We nĩwe Jehova. We nĩwe Jehova. We nĩwe Ngai ũrĩa ũiguanagĩra tha. Nĩ tũrekanĩtie maathani, no nĩ twahera twĩkĩrĩma-inĩ gĩaku kĩamũre, na twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Jehova. We nĩwe Jehova. We nĩwe Ngai ũrĩa ũiguanagĩra tha. We nĩwe Jehova. We nĩwe Jehova. Na nĩwe Ngai ũrĩa ũiguanagĩra tha mũno. Thank you Lord. Iguĩrĩra andũ aya aku tha Ngai. Njiguĩrĩra tha mũrĩithi mwega. Iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha. Iguĩrĩra athuri aya tha. Iguĩrĩra atumia tha. Iguĩrĩra anake na airĩtu tha. Na tondũ tũrĩ ũthĩnjĩri-inĩ, Ngai wa ũrawi,
ndambararia moko makwa na igũrũ mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ ũhoti we ũiguanagĩra tha, njiguĩrĩra tha na ũiguĩrĩre kĩgongona gĩkĩ tha, njiguĩrĩra tha na ũiguĩrĩre arĩa marĩ kuo tha, arĩa tũrĩ nao na arĩa marĩ mabũrũri ma na nja maiguĩrĩre tha, arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ maiguĩrĩre tha. Tũkuĩte ikuũ cia kĩroho, nĩ gũkuĩtwo premature death, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twekũra gĩkuũ-inĩ gĩkĩ, nĩ tweruta gĩkuũ-inĩ gĩkĩ, nĩ tweruta gĩkuũ-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ wĩ Ngai, harũrũkia roho waku mũtheru aiyũrĩrĩre andũ aya na mahe ũũgĩ na ũmenyo, nĩ makũũranaga ihinda rĩrĩa warekereria hinya na ũnene waku, nĩ makũũranaga ihinda rĩa kwamũkĩra na ihinda rĩrĩa rĩtarĩ rĩa kwamũkĩra, nĩ makũũranaga mahinda mao makinya ma kuohorwo, nĩ makũũranaga mahinda mao makinya ma gũtũũrio muoyo na makuongererwo matukũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. We nĩwe Jehova, we nĩwe Jehova, we nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ tha nyingĩ mũno, we nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ tha nyingĩ mũno, na nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ohora mĩĩrĩ ĩno itũ, ohora mĩĩrĩ ĩno itũ, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ mĩohe nĩ ndamathia, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ mĩohe nĩ ũmaraya, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ mĩohe nĩ ũhoi wa mĩhianano, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ mĩohe nĩ kũinamĩrĩra ndamathia. Tuohore nĩ tondũ wĩ Ngai. Ohora athuri aya, ohora atumia aya, tondũ we nĩwe Jehova. Nĩ macokanĩrĩirie ngoro ciao na magoka kĩgongona-inĩ gĩaku kĩamũre. Arĩa mambararĩtie moko mao na igũrũ nĩ matherendete na kũrĩ we Ngai. We nĩwe Jehova, we ũkuohora andũ aku. We nĩwe Ngai ũkũririkana andũ aku. We nĩwe Ngai ũgũtũhe ihinda rĩa kerĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ngai wĩ mwega. Thank you, Lord. Mathaithana makwa baba ke maigua todo dire no gigi kaira ade oro jigu atore waiguire Ayubu
Ukimuni nirathina na mirimu ukimuni nirathina na mirimu kuma ndaciarwo baba nduire njaragia uyoirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte mathaithana makwa baba ũrokĩmaigua tondũ ndirĩ ĩno ngĩingĩgĩkaĩra thĩ ũronjigua torĩa waiguire Ayubu ũkĩmũni ũkĩmũni kuma ndaciarwo baba ndũire njaragia ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ matũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Thank you Lord. Twambararia moko maitũ na kũrĩ we Jehova tũgĩkwĩra nĩ tunĩte maathani maku mĩĩrĩ ĩno itũ ona ndĩngĩtwo hekarũ yaku nĩ tondũ nĩ twaganĩte mũno. Ngai tũrekere. Ngai tũrekere. Ngai tũrekere. Ngai witũ we nĩwe wahĩtũkĩire mbere yake Musa akĩanagĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga ũyũ nĩwe Jehova akiuga ũyũ nĩwe Jehova akiuga ũyũ nĩwe Ngai na nĩ Ngai ũrĩa ũiguanagĩra tha. Tũiguĩrĩre tha tũiguĩrĩre tha tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega tũiguĩrĩre tha Ngai tũiguĩrĩre tha Ngai twanĩrĩra twakwĩrwo tũiguĩrĩre tha Jehova tũiguĩrĩre tha Ngai. We nĩwe Jehova we nĩwe Jehova Ngai ũrĩa ũiguanagĩra tha mũno tũiguĩrĩre tha Jehova tũiguĩrĩre tha Jehova tũiguĩrĩre tha Ngai tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega we wĩ mũrĩithi ũrĩ ũhoti hitha ũtungata ũyũ Mwathani ndũkae kwanangwo nĩ thũ ndũkae kũninwo nĩ arĩa matarĩ ruo naguo ndũkae kũninwo nĩ arĩa methaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ũtungata-inĩ ũyũ. Ndigithũkania na andũ a mĩnua ĩrĩ ndigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio ndigithũkania na arĩa makoragwo mena ũũgĩ na wara ta wa Delaila. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndoiga we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tũiguĩrĩre tha we Jehova tũiguĩrĩre tha we Ngai ũiguanagĩra tha mũno we ũkinyagĩria andũ aku wega waku. Twambararia moko maitũ na igũrũ
twakwĩra we wĩ Ngai, na nĩtũmenyete ndũhiũhaga kũrakara, nĩtũmenyete nĩũiyũrĩtwo nĩ tha, na ũhoro ũrĩa wa ma nĩ waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndũkahiũhe kũrakario nĩ ithuĩ Jehova, ndũkahiũhe kũrakario nĩ ithuĩ Mũrĩithi mwega. Hĩndĩ ya maruo tiga kũrakario nĩ ithuĩ Mwathani, hĩndĩ ya ikuũ ici tiga kũrakario nĩ ithuĩ Jehova. Barabara nĩ ininĩte andũ aitũ, mĩtino nĩ ininĩte andũ, ikuũ nĩ cionekete nyingĩ, kĩguũ nĩ gĩthereretie andũ. No hĩndĩ ya maruo Mwathani tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ, hĩndĩ ya mathĩna Jehova tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Nĩtwakũnyihĩria mũno Mũrungu ũrĩ tha, Mũrungu ũrĩ hinya, Mũrungu ũiguaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tiga kũrakario nĩ ithuĩ Baba, tiga kũrakario nĩ ithuĩ Jehova, tiga kũrakario nĩ ithuĩ we ũiguanagĩra tha, we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, we ũiyũirwo nĩ ũhoro ũrĩa wa ma. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ambararia moko maku na igũrũ, uge rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrotũgĩra. Uga na hinya, rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku nĩ Jehova na rĩticenjagia. We ũtahiũhaga kũrakara, we ũiyũirwo nĩ tha mũno, we ũkuaga kĩhoto na ma. Nĩtwakwambararia, nĩtwakwambararia. Uga na hinya, nĩtwakwambararia, nĩtwakũhoya tũiguĩrĩre tha. Nĩtwakararia gĩkuũ gĩtarĩ gĩkinyu, tũigĩrĩria roho wa ikuũ, tũigĩrĩria roho wa ikuũ, twarutũrũra roho wa ikuũ. We ũiguanagĩra tha, we wohoranaga. Nĩtwarega, nĩtwarega premature death, nĩtwakararia magongona mothe ma Saitani marutĩirwo rungu rwa iria, marutĩirwo tũburi-inĩ, marutĩirwo mĩtitũ, marutĩirwo nyũmba-inĩ ciothe cia ũhoi wa mĩhianano, na magongona marutĩtwo nĩ arĩa maikaragĩra itĩ na thakame. Nĩtwamakararia, nĩtwamakararia, nĩtwamakararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwamakararia, twaharagania magongona mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tuokĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma. Ambararia moko maku na igũrũ. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, na ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ya Jesũ Kristo. Ndaregana na roho wothe wa kwĩrĩhĩria, roho wothe wa kwaga gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ithuothe tuge amen. Ngai, magongona mothe mararutwo rungu rwa iria, operation yothe ĩrathiĩ na mbere ũthamaki-inĩ wa nduma ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme, nĩndokĩrĩra magongona maya, nĩndokĩrĩra ũthamaki wa nduma. Ndaharagania wĩra wothe wa ndaimono, ndaharagania wĩra wothe wa Saitani. Operation yothe ĩrathiĩ na mbere nyũmba-inĩ cia ũthamaki wa nduma, nyũmba-inĩ cia Freemasons, nyũmba-inĩ cia Illuminati, nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano. Ndoka kinyume na magongona manyu, mwĩkũrĩa mũrĩ. Ndathagathagia magongona manyu, ndamũikĩria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ kĩũmbe.
anake matigũkua, airĩtu matigũkua, athuri matigũkua, atumia matigũkua. Thakame ĩrĩa mwetĩtio ndamĩcokia kwanyu mĩciĩ, mũkue na atumia anyu na inyuĩ mũthire. Aya matiĩharĩirie gũkua. Nĩndakararia magongona marutĩirwo bũrũri wa Kenya. Nĩndakararia magongona marutĩirwo andũ a bũrũri wakwa. Nĩndarega bũrũri ũyũ kũnyarirĩka, bũrũri ũyũ gũita thakame. Nĩndarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ nĩ gũtũigua, nĩ thengiũ Ngai, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ twarega magongona mothe marutĩtwo nĩgetha thakame ya Kenya ĩitĩke. Ririkana nĩwe ũnjĩtĩte, njiarĩirwo bũrũri-inĩ ũyũ, ũnjĩtĩire bũrũri-inĩ ũyũ, ngũrĩire bũrũri-inĩ ũyũ, ũhereirie ũthĩnjĩri bũrũri-inĩ ũyũ, na nĩ ũthĩnjĩri ũrĩa wa ma, ũrĩa wa mũhĩrĩga wa Lawi, harĩa gũtarĩ ũndũ magĩire thĩ, arĩa gũtarĩ kĩndũ magaire thĩ. Ndambararia moko makwa na igũrũ tũrĩa Danieli ahoire. Ngai no kĩmũigua, ũkĩririkana kĩgongona, ririkana bũrũri ũyũ, ririkana andũ aitũ, ririkana bũrũri witũ. Magongona mohoi wa mĩhianano mahandĩtwo bũrũri-inĩ ũyũ, nĩndamakararia, nĩndamarega, nĩtwamarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Hitha thakame-inĩ yaku theru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ thengio, ndagũthaitha ũhithe na ũnyonekanĩre, ndagũthaitha ndikae gũkinyĩrĩka nĩ mbara ndatangatha kũrĩa hoi mĩhianano othe, kũrĩa rĩothe marenda kũinamania Kenya. Kenya ndĩkũinamanio. Ndakararia roho wa ũici ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ, ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ, ũrĩa ũrĩ thirikari-inĩ. Ndakararia roho wa ũici wothe, ndakararia roho wa waganu wothe, ndakararia ũrĩa andũ aya mareka. Moimbũranie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩtwarega bũrũri witũ gũthĩnĩka, nĩtwarega bũrũri witũ gũkuo, nĩtwarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ matũmagwo moke manduĩrie thikĩrĩria itomwe gũkũ ũmũthĩ. Ndanyita meciria manyu mĩgwate mũgĩkinya kwanyu mũciĩ, ruo rũrĩa rũrĩ bũrũri-inĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, ũruone na ciana ciaku, ũruone na mũtumia waku na mũthuri waku. Ndaria kĩrumi gĩtegũtigithĩria kũrĩa hoi othe a mĩhianano, kũrĩa atuĩria othe a kĩroho. Ndaria thĩna na mĩnyamarĩko, tũtiĩ mathaitha rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrumi kũrĩa hoi mĩhianano mwaga kũgarũrũka, kĩrumi kũrĩa arĩa matuĩragia andũ a Ngai nĩgetha mamathitange, nĩgetha mamandĩke nenda-inĩ ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo. Rĩera rĩrĩ ndaria rĩtwagĩrĩre, no rĩrũrĩre arĩa marĩ ũthũ na wĩra waku na arĩa mokagĩrĩra ndungata ciaku, marũrĩrwo nĩ rĩera rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia. Nĩwe Jehova, we nĩwe Jehova, ũyũ nĩwe Jehova, ũyũ nĩwe Jehova,
na niwe Ngai uria uiguanagira tha muno na agakinyiria andu wega wake. Wega wa Ngai uromukinyirira, utugi wa Ngai uromukinyirira, tha cia Ngai iromukinyirira, kiugo kia Ngai kiromukinyirira. Mũrũ wa ũhorwo nĩ kiugo kia Ngai, mũrũ wa ũteithio nĩ kiugo kia Ngai. Wĩra-inĩ wa moko manyu Ngai aromuonekanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũtikuohwo rĩngĩ na mũtigũkua rĩngĩ. Tũtigũkua nĩ twarega. Ciana citũ itigũkua, ciana citũ itigũkua, aciari aitũ matigũkua, atumia aitũ matigũkua, athuri aitũ matigũkua. Nĩ twakanja ikuũ cia mĩthemba yothe na magongona mothe marutĩtwo nĩ tondũ wa ikuũ iria ironeka. Ngai nĩ twamaharagania, nĩ twamaharagania. Nyita igongona rĩaku rĩrĩa ũgũteithio nĩ Ngai, no nyita igongona rĩkũgweteka, ũke ũrĩrehe haha kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũke ũrekio hau rĩna mbahaca kana rĩtarĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Nyita igongona rĩaku arĩa twĩna gũkũ kanitha-inĩ, ũke ũrĩrehe haha kĩgongona-inĩ, na arĩa me thimũ-inĩ mahũthĩre thimũ, arĩa me paybill-inĩ mahũthĩre paybill. Ndinoiga hau, ndoiga haha kĩgongona-inĩ, ndinoiga hau, ndoiga kĩgongona-inĩ. Ingĩria haha thĩinĩ, wĩingĩrĩrie indo ciaku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gĩtama nĩ gĩatũkire. Bwana asifiwe sana. Na tũheo rwĩmbo. Ũguo nĩguo igũrũ rĩrathana. Igongona rĩrĩa ũkũruta, ũrute igongona ũkũiguĩra ũũru, na ũrute igongona rĩna ruo, na wĩrehere kĩgongona-inĩ. Na ndũgatindie no gwĩkĩra mbahaca rĩakwa itirĩ na mbahaca. Igatuĩka njerũ kũrĩ riũa, na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũhingia, tondũ Ngai etagwo mũtoria. Nĩerũagia irĩkanĩro, igatuĩka njerũ kũrĩ riũa, na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũhingia, tondũ Ngai etagwo mũtoria. Tondũ nĩ ikinya kĩonokio, gakirĩrĩirie ruo rwa toro, ingĩ nĩ mũciri wa matinĩ, nĩagatuĩra ndũrĩrĩ ciira. Daudi-nĩ kĩna kĩa thamaki, nyũmba yake ndĩgathengio ta, andĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuria, gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ, nakĩo gĩtugĩ kĩu nĩ ũthingu. Jesũ nĩarĩkanĩire na ithe witũ, akiuga nĩkwĩruta muoyo wake, akĩatharia maciaro mũkũyũ-inĩ, arĩmĩre na itĩrĩrie thumu, kũria gĩgatuĩka maciaro. Nĩokire na gĩkua na kĩriũka, na kĩrĩkanĩra na arutwo ake, ambata na Roho nĩagoka, oke atune matuĩke ũtheri wanyu, nĩerĩirie ndũrĩrĩ ciira, matukũ mathira magũcoka, niĩ nĩagoka na mbarathi njerũ guothe, na nyũmba ĩrĩire nĩathiĩ gwaka, ya thahabu mĩhĩrĩga yothe, na mĩrango 12. Ngai nĩerũagia irĩkanĩro, igatuĩka njerũ kũrĩ riũa, na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũhingia, tondũ Ngai etagwo mũtoria. Musa nĩakena
ingene musiri wa matwine Daudi negeti na geothamaki nyumba yake ndira negiota nandekaga gĩtugĩ gĩa gũcuria gĩthondeke nĩ Ngai nakĩo gĩtugĩ kĩu nĩ gitũ Jesũ nĩ arĩkanĩire na ithe witũ akiuga nĩ ekwĩruta muoyo wake oke acarie maciaro mũkũyũ-inĩ arĩmĩre na itĩrĩrie thumu kũria nĩngatuĩka nĩokire na gĩkua na kĩriũka na kĩrĩkanĩra na arutwo ake ambata na kĩro nĩagoka oke atũme matuĩke ũtheri wa thĩ nĩagacirĩria Daudi negeti na geothamaki nyumba yake ndĩra nandĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuria gĩthondeke nĩ Ngai nakĩo gĩtugĩ kĩu nĩ gitũ nĩerire Iburahĩmu na mũgambo nĩũkaingĩhota njata ndũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku nake Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia Ngai agĩtathũkia matukũ mathira magũcoka nĩagoka na mbarathi njerũ guothe na nyũmba yoigire nĩathiĩ gwaka na thahabu mĩrĩra yothe ya mĩrango 12 Ngai nĩerũagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũngũiria gĩũka kũhinya andũ Ngai etagwo mũtoria. Maya nĩ magongona ma andũ aku Ngai na merehera kĩgongona-inĩ gĩaku moko marĩa marehe na magũrũ marĩa marehe nĩmo mehĩtie kũgerera igongona-inĩ rĩrĩ Mwathani nĩndamahoroheria mawĩhia na mawaganu mao tũgĩthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ Jehova twĩ moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen amen Bwana asifiwe sana ikarathi nĩ hĩndĩ tũrenda rĩu kwambĩrĩria ũndũ ũcio ũngĩ Pastor Lucy wa indo ici Bwana asifiwe sana haleluya nĩtũthiĩte wega nĩmũnogire mũtinogete Peturu ngombo ya Ngai rũrĩa ruothe Jesũ onirio mũuro wario na ũcio nĩwe ngwatanĩro ya ũnene wa igũrũ nĩathaithire makanitha ma ndũrĩrĩ ciothe atĩ marĩithagia athuri na atumia othe na anake na airĩtu na ciana ciake gemerirwo mekoguo nyama nĩmakaheo thũmbĩ ya ũnene na ndũmaga erugũrĩtwo amerirwo tokaragiai andũ a ndũru ciothe
mĩthiĩre ya ũthingu matarĩ na itherũ, na inyuĩ mwĩrirĩirie muoyo ikaigua mũgambo wayo mũrũmie na mwĩnyie mwathĩke. Ngai witũ nĩaregaga gwĩtĩkia etĩĩi, wega wake itagĩrĩria ngoro iria rori ngoro ciĩ nama ta ũrĩa Jesũ ambirwo ngoro yake yendeire na ndagarũrũke. Merirwo mekogwo nama nĩmakaheo thũmbĩ ya ũnene na ndĩũmaga theru kũrĩ wamerirwo tongoragiai andũ a ndũru ciothe na mĩthiĩre ya ũthingu mũtarĩ na itherũ, na inyuĩ mwĩrirĩirie muoyo ikaiguai mũgambo wa mũrũmie na mwĩnyie mwathĩke. Ngai witũ nĩaregaga gwĩtĩkia etĩĩi, wega wake itagĩrĩria ngoro iria oreri ngoro ciĩrĩ nama ta ũrĩa Jesũ ambirwo ngoro yake Amen. Kei tuikare thĩ. Mwathani arogocwo. Tukinyie hau guthoma. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Ndĩrakĩigua Mwathani arogocwo. Kaĩ andũ acio na kũu thutha mekire atĩ mahũtire kamũnogire andũ a Ngai. Mwanoga-rĩ ugai nĩndamuohora mũthiĩ na thayũ. No mũgũthi mũkĩinaga mũgacoka rĩ gũkũ gwitũ tondũ nĩ mwainũka, no mũgacoka wendi wa Ngai. Weka atĩa? Wakinyanĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo ta wendi wa Ngai ũtakinyanĩire ndũkae gũthethũ, ndũkae gwĩka atĩa, ndũkae kũharakicwo nĩ Saitani. Saitani nĩ ahĩkaga andũ. Mwathani arogocwo. Agakũhe mĩhang'o mĩingĩ. Tata wa Nairobi nĩ egũkaga, alafu anga cũcũ wanyu ekuo, anga atĩa ĩro ũcio mũriganĩtie tiga mĩhang'o. Haleluya. Twĩra-inĩ ya kaigana thĩinĩ wa Thama 34. Ũhoro ũrĩa wĩ haha nĩ mwarie mũno, no tũũthome na mwaka mũgima. Twĩra-inĩ ya 7. Haleluya. Reke tũcokerera-inĩ ya 6 tũhote kũnyitithania wega. Nake Jehova akĩhĩtũkĩra mbere yake akĩanagĩrĩra akiugaga atĩrĩ, ũyũ nĩwe Jehova, nĩwe Jehova, na nĩwe Ngai ũrĩa ũiguanagĩra tha na agakinyĩria andũ wega. Bwana asifiwe sana. Na ndahiũhaga gwĩka atĩa? Ndahiũhaga gwĩka atĩa Ngai witũ? Na nĩkĩo tũgomanithanĩtie haha mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ndahiũhaga kũraka. Akũhete matukũ macio mothe agagwetereria nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũke ũigue. Ngai witũ ndahiũhaga kũrakara. Tera ũcio mũriganĩtie ndũcereirwo nĩ gũtungata, ndũcereirwo nĩ kũinĩra Ngai, ndũcereirwo nĩ gũtungata ciana cia ndigwa. Mwĩre na hinya ndũcereirwo nĩ ũtungata wa Dorokasi kana Tabitha. Ndũcereirwo nĩ ũtungata wa Petro na Jakubu na Mathayo ona wa Paulo. Ndũcereirwo nĩ ũtungata ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ndũcereirwo nĩ ũtungata wa Jeremia ona wa Isaia. Ndũcere tondũ ihinda rĩaku rĩa kuohorwo nĩ rĩrĩkũ?
na arĩa meciragia to gũkua gĩkuũ gĩa kĩroho, haleluya, nĩ mahingũrie maitho wega mone ũkĩrirũka na ũgĩtwarwo rebu ĩyo ĩngĩ, tondũ rĩu nĩ ikinya rĩa mbere twakinya. Mwathani arogocwo. Ngai ũyũ ũiguagĩra andũ tha, na Ngai ũyũ tahiũhaga kũrakara, nĩwe Ngai ũrĩa twĩnake kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na Ngai akũiguĩrĩire tha, agakũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na we mũrwaru wĩ gũkũ, wĩtĩkie Ngai nĩ ahonana, wĩtĩkie Ngai nĩ ekaga atĩa, wĩtĩkie Ngai nĩ ekaga atĩa. Haya, uwai na hinya, wĩtĩkie Ngai nĩ ekaga atĩa. Bwana asifiwe sana. Na he mutumia mũrata wako gũkũ gwĩtwo Salome, gũkũ ũrĩa akawagore. Ukaha Salome ũngeithie. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai ũyũ nĩ aiguagĩra andũ tha, Ngai ũyũ nĩ ahonanagia, Ngai ũyũ nĩ ekaga maũndũ mane. Bwana asifiwe sana. Ugai mutumia warathimwo nĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Salome. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩwe ũmũrutĩte kĩoho-inĩ gĩa kansa. Nĩwe wamũhoneirie kĩgongona-inĩ gĩa Kawangware. Reke andũ aya magĩe na ũira nĩ wĩkaga ũndũ. Thutha wake gũthikĩtwo andũ aingĩ, thutha wake kuonjete andũ aingĩ, nĩ ndetĩkia wĩ Ngai. Ruo rũrĩa mũtumia ũyũ aragerera thĩinĩ waruo nĩ rwakinya mũthia. Thĩna ũrĩa angĩkorwo naguo wa kĩbamĩrĩ nĩ wakinya mũthia. Tuohora ciana ciake, ugai tuohora ciana ciake, tuohora mũthuri wake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku Salome, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mbara iria ũgereirio thĩinĩ wacio nĩ ndaimono, tondũ itietĩkirie nĩ wahonithio na nĩ wohorirwo. Ngai ũyũ akũhotanĩre, Ngai akũiguĩrĩre tha, Ngai akũririkane, Ngai ahotanĩre ciana ciaku cianake kũrĩa ciohetwo nĩ ndamathia. Nĩ ndaciohora, nĩ ndaciohora, nĩ ndaciohora, nĩ ndaciohora. Ndohora ciana cia Salome, ndohora ciana cianake cia Salome, ona cia airĩtu. Ndohora mũthuri wake, reke makorwo marĩ ira ũrĩa ũringĩire mamu wao kĩama kĩnene, na ũkamũhotanĩra na ũkamwĩka wega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ugai amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, we ũtahiũhaga kũrakara, we ũiyũirwo nĩ tha na ũhoro ũrĩa wa ma. Reke ũhoro ũrĩa waku wa ma wonekane kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Reke hinya waku wa ma wonekane kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Reke ũtorania waku wa ma wonekane kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tondũ twĩrĩte nĩ ũtũthurĩire handũ haha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ Ngai. Thank you Lord. Bwana asifiwe sana. Rĩu twĩra-inĩ ya mũgwanja, tero ũcio mũriganĩtie, ta thikĩrĩria haha wega na ũmenye ũkuoya namba cigana haha. Ta mwĩre ũkuoya namba cigana, ta mũrie ũrenda namba cigana. Bwana asifiwe sana. Tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na aiguagĩra andũ haleluya, na aiguagĩra nĩwe Ngai ũrĩa wohanagĩra waga. Inyuĩ thomai tu na Gĩthũngũ bata nĩ mũrĩkia. Bwana asifiwe sana. Icio rĩu ndũngĩmenya kana nĩ thiomi kana nĩ gũthoma kana nĩkĩ. No reke tũcitue no ũtungata, no ũtungata. Mwathani arogocwo. Na aiguagĩra andũ ngiri na ngiri tha,
gatagati-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri rĩ, Mwathani arogocwo. Ngai arokuhe namba thĩinĩ wa ngiri-inĩ ĩno. Ngai arohe namba thĩinĩ wa ngiri-inĩ ĩno. Ngorwo ndĩrĩ ũmwe wa andũ arĩa ngiri na ngiri Ngai aiguagĩra tha. Oya namba yaku na ũrege nayo. Mwathani arogocwo. Na ndũkoe 999. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Woe namba ya? Ni woya namba. Bwana asifiwe sana. Woya cigana? Anĩrĩra namba ĩrĩa woya. Uga namba ĩrĩa woya ndũkamake. Haleluya. Namba ĩyo wagweta gatagati-inĩ ka ngiri ĩrĩa Ngai ekũiguĩrĩra tha. Andũ ngiri na ngiri makĩiguĩrĩrwo tha, Ngai aiguĩrĩre andũ ake tha. Aya maigua mũgambo ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai aiguĩrĩre kĩgongona gĩake tha. Ona niĩ nĩ ndoya namba na ndigũkwĩra ndoya cigana, no ndikinyĩtie ngiri. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩ na gũkũ ũguo mbere hanini. Mwathani arogocwo. Ngai ũkĩiguĩrĩra andũ arĩa wendete tha, ona niĩ njiguĩrĩra tha. Ũkĩiguĩrĩra andũ arĩa wendete tha, onawe Ngai akũiguĩrĩre tha. Ngai aiguĩrĩra ciana ciaku tha. Ciana ciaku ikorwo ciĩ namba-inĩ ĩyo ngiri na ngiri. Bwana asifiwe sana. Onawe ũkorwo wĩ namba-inĩ ĩrĩkũ? Nĩ tũratwara na andũ a Ngai. Onawe ũkorwo wĩ namba-inĩ ĩrĩkũ? Na namba ĩno ĩraiguĩrĩrwo tha, ĩrarekerwo mawĩhia na mawaganu. Ngai atũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, na tũiguĩrĩre tha, na tũhe ihinda rĩngĩ ta rĩrĩa aheire Musa. Mwathani arogocwo. Ta rĩrĩa aheire. Haleluya. Na ihinda rĩrĩ Musa aheo rita rĩa kerĩ, arutire wĩra tata karuta rĩngĩ. Ona ndaririkanire kũndũ atondoiraga. Haha nĩ kũruta. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũiguĩrĩra tha gatagati-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri, na woe namba yaku. Na waiguĩrĩrwo tha, Ngai angĩkũiguĩrĩra tha nĩ akũhonagia. Ngai angĩkũiguĩrĩra tha nĩ akuohoraga. Ngai angĩkũiguĩrĩra tha nĩ akuohagĩra mawĩhia na mawaganu. Ngai ũngĩnjiguĩrĩra tha, nĩ njũĩ nĩ ũtongagia, nĩ njũĩ nĩ ũtheremagia, nĩ njũĩ nĩ waramagia. Ngai ũngĩtũiguĩrĩra tha twĩ kĩgongona gĩa Theophilus, nĩ njũĩ no ũgũtũtwara hau hangĩ ũngĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha. Ngai Mwathani arogocwo. Ngai angĩtĩkĩra gũkũiguĩrĩra tha, moko maku nĩ marathime. Mekũhoera arwaru na meke atĩa? Mekũhoera arwaru na meke atĩa? Tarora moko macio maku wega. Ngai angĩkũiguĩrĩra tha, ũhonio wake ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũrogĩa moko-inĩ maku. Wahoera arwaru makahona. Waina rwĩmbo rwa worship kana rwa kĩgoco, andũ makohorwo na angĩ makahona, tondũ Ngai nĩ athondeka rũrĩmĩ rwaku. Ngai nĩ athondeka moko maku. Ngai nĩ athondeka mwĩrĩ waku. Ngai nĩ akuohora kĩoho-inĩ kĩa premature death. Ngai nĩ akũruta gĩkuũ-inĩ kĩrĩa nyũmba yanyu yanakua gĩa kĩroho, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu. Na tondũ Ngai nĩ watuohera mawĩhia na mawaganu maitũ, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũriganĩrwo. Nĩ tũratwara na andũ a Ngai, na mũtigĩtie hani. Rĩu mwambie kũhũta na kũnoga. Mũtigĩtie hani. Ĩyo ameni ĩrathiĩ ĩgĩthirĩrĩkagĩra. Ĩgĩthirĩ. Amen. Na tene rũcinĩ amen. Amen. Rĩu ĩtigĩtie kuma na mĩheo. Amen. Bwana asifiwe sana. Ĩra ũcio mũriganĩtie wĩkĩre hinya. Mwĩre no ũmũthĩ. Wĩkĩre hinya. Nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda. Tondũ nĩ ihinda ritũ rĩa kuohorwo. Tume cioho-inĩ ici. Bwana asifiwe sana. No nginyanagia na hau ũraigua ndarĩ arohoka biũ. Araigua he gakundo gatigarĩrĩ na mũgongo. No ũraigua tohokete. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana maraigua nĩ moimĩte cioho-inĩ ici. Nĩ andũ aigana maraigua nĩ mahetwo ihinda rĩngĩ nĩ Ngai. Na nĩ maheo ihinda rĩngĩ nĩ Ngai. Toya guoko gwaku wega. Kĩrĩa wĩrirĩirie wone. Arĩa merirĩirie athuri mone athuri. Arĩa merirĩirie atumia mone atumia.
aria merirĩirie mĩgũnda ya gwaka mũgĩe nayo na mwake, aria mwĩrirĩirie ngari mwamũkĩre tondũ nĩ muohorwo. Maũndũ manyu maracerithagĩrio nĩ tondũ wa kũrekania kĩ? Maũndũ manyu maraceragĩrio nĩ tondũ wa kũrekania kĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũrekania rĩngĩ? Tero cio mũriganĩti nĩ rĩu ndahonoka. Ndirĩ kĩndũ ndatigia. Mwĩre nama nama nĩ ndahonoka. Na ndikũrekania maathani rĩngĩ. Hallelujah. Kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ. Na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na atheru. Wĩtigai thiritũ na remi. Matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo. Nĩmaregire kĩrathimo kĩguni wana kĩrumi. Wĩmenyerere ndũgakorwo ekuga ugaga ndeto na mĩromo. Ũroithi kũiyũire watu Yesu nĩabatairio nĩ ũtheru. ona waga kwĩmenyerera. Mũtheru ndarerwo mwena irimũ, nacio nĩigatwarwo na kĩguũ nĩũndũ wa kwenda wĩtongoria. Inatilia maya gwĩthima. Nĩ ngoro yaku ona waga kwĩrwo, wĩthime ũmenyekana nĩguo Roho Mũtheru agũtaaraga. Iraha nĩ mũira wa ngoro iria Ciendete Mwathani na maitarĩ kanja, na wĩtigĩri na wathĩki ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo. Mwathani nĩakagathĩrĩria Arĩa metereire mategũthethũka, ngoro ciũire wĩhokeku no kirĩrĩria mathĩna. Roho Mũtheru arĩkia wĩra. Nĩagatongoria atheru nĩguo tũinũke, mũciringo gĩtũkamũona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Roho mũthũina wa ngoro iria Ciendete Mwathani na maitarĩ kanja, na wĩtigĩri na wathĩki ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo. ona waga kwĩmenyerera. Roho Mũtheru ndarerwo mwena irimũ, nacio nĩigatwarwo na kĩguũ nĩũndũ wa kwenda wĩtongoria. Mwathani nĩakagathĩrĩria Arĩa twetereire tũtegũthethũka, ngoro ciũire wĩhokeku no kirĩrĩria mathĩna. Inatilia maya gwĩthima. Nĩ ngoro yaku ona waga kwĩrwo, wĩthime ũmenyekana nĩguo Roho Mũtheru agũtaaraga. Wĩmenyerere ndũgakorwo Nĩ kuga ugaga ndeto na mĩromo, ngoro ici kũiyũire waganu. Yesu nĩabatairio nĩ ũtheru. Amen, amen. Bwana asifiwe sana.
wimenyerere ndũgakorwo nĩ kuga ũroiga ndeto na kĩ. Mwathani arogocwo. Ngoro yaku githĩ tiwe ũkĩmĩũĩ, githĩ tiwe ũĩ kana nĩ wohoretwo, githĩ tiwe ũĩ kana nĩ ũteithĩkĩte. Nĩ aigana mateithĩkĩte nĩ kiugo kĩa Ngai. Deliverance ĩrĩa njega nĩ ya kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Githĩ ndũigua na mũrũ wa ithe witũ Musa na wahĩtirie na akĩũraga maathani ma mbere. Koratha kana mũndũ ũroraga maathani ma Ngai ma mbere, ũyũ akĩrĩ mũndũ wa kũrutĩrwo ngũbia. Mwathani arogocwo. Na Ngai akamũcokanĩrĩria nĩ tondũ wa kũmwenda. Tamaka wĩ mwende nĩ Ngai. Na ũkĩmenyie ũndũ ũngĩ, Musa ũyũ ndatũũraga, we nĩwe wĩ muo. Haleluya. Ũguo we nĩwe ũkũrũgama ithenya-inĩ rĩa wĩra wa Ngai, na nĩwe ũgũcokanĩrĩria icera iria igũwangĩte thĩ cia maathani. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri itha, Ngai araiguĩrĩra tha. Gatagatĩ-inĩ ka andũ aya Ngai araiguĩrĩra tha andũ ngiri na ngiri. Haleluya. Ũroiguĩrĩrwo tha na Ngai arekererio ũndũ ũrĩa wendete. Kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai na wamũkĩre kĩrĩa ũtũraga wĩrirĩirie. Ũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai na akũhe kĩrĩa ũtarĩ. Mwathani arogocwo. Ũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai na gwĩke maũndũ manene gũkĩra macio wĩ namo. Macio wĩ namo mba ũige kando, wĩre Ngai nĩ nyonete wĩ Ngai. Nĩ ũndathimĩte na nyũmba nginya cia gũkomborithia. Nĩ ũndathimĩte na ngari. Ti-itherũ we wĩ Ngai. No ndarora mwena ũrĩa ũngĩ, ũndathimĩte na indo ici ndondora. Ona rĩu ndanonjake nyũmba cia gũkomborithia. Ugai ameni. Gũtirĩ rebo Ngai atangĩkũi. Haleluya. Ndũkariganĩrwo nĩ kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩrĩa akũhete. Ndũkariganĩrwo nĩ kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa kwambararĩtie na harĩa gũkinyĩtie. No mwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ciĩranĩro ciaku atĩ ũrĩndutaga riri-inĩ ũyũ ũkwandwara, ũrĩndutaga rebo-inĩ ĩno ũkandwara rebo-inĩ. Haleluya. Kĩharĩrie tũtambe nawe rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ. Ona ũtungata-inĩ tũtambe rebo-inĩ ĩyo. Ona ũtungata-inĩ tũthiĩ riri-inĩ ũcio. Biacara-inĩ ũthiĩ riri-inĩ ũcio. Nĩ tũraiguanĩra. Na tiga ũguo, ona ũtehakĩte maguta tondũ nĩ riri wa Ngai ũrĩikaraga wĩ mũru na wĩ mũthaka. Andũ makoragia korarĩa kĩ. Na hĩndĩ ĩyo nginya mbeca cia maguta rĩngĩ ndũ. No nĩ riri wa kĩ. Tondũ nginya haha ũguo mũndũ no erore nawe. Ũhana gĩcicio na rĩu mũrĩ athaka. Haleluya. Ndahitha riri ũcio wanyu thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Mwathani arogocwo. Ngai aromũhumba riri wake na mũiguĩrĩre tha gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri. Ũkorwo na namba ho. Mwathani arogocwo. Na aiguagĩra andũ ngiri na ngiri tha, na nĩwe Ngai ũrĩa muohanĩri mawaganu ona mahĩtia. Nĩ thengio Ngai ona mehia. Na ndangiuga atĩ mũndũ mwaganu nĩ mwega. Ngai ndaragathĩrĩria waganu ona atĩa. Nĩ twaiguanĩra. Kĩrĩa areka nĩ gũtuohera areka atĩa. Nĩwe ũkinyagĩria ciana waganu wa maithe, ona akaũkinyĩria ciana cia ciana icio o nginya rũciaro rwa gatatũ. Rwa gatatũ. Rwa gatatũ. Rwa gatatũ. Ugai na hinya rwa gatatũ. Na Musa nake aigua ũhoro ũcio. Naigua tondũ mũgambo ũyũ waragĩria Musa na njĩra ya kĩroho na njĩra hithe mũno. Akĩinamia ũthiũ thĩ. Akĩambĩrĩria gũtara Gerisomu. Musa arĩ na ihĩĩ cigana? Arĩ na Gerisomu nao? Ngai mwathani. Gĩthiĩ gagĩtuĩrie. Ona nitiũĩ ndiraririkana. No Ngai no mwega. Haleluya. Nake Musa raini ya kanana akĩhiũha kũinamia ũthiũ na thĩ, akĩhoya Ngai, akĩmũgoca. Ugai ameni. Akĩhoya Ngai agĩka atĩa? Akĩhoya Ngai agĩka atĩa? Haleluya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na rĩu twerekeire mahoya-inĩ. Thĩinĩ wa raini ya kenda agĩkiuga atĩrĩ, rĩu ingĩkorwo nĩ nguonwo ta
twĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe Jehova rĩ. Haleluya. Ndendo thikĩrĩria ihoya rĩrĩ. Mũndũ nĩ akũbacanĩtie maathani na nĩ athĩkĩire Ngai. Rĩu ihoya-inĩ rĩake thutha wa Ngai kũmumĩrĩra, thutha wa Ngai kũmwarĩria na thutha wa kũgĩa na mwĩhoko atĩ Ngai e hau. Mwathani arogocwo. Raini yake nderoiga atĩrĩrĩ, na nĩyo ndĩrenda tũrũgame nayo mũno na tũthikĩrĩrie mũno. Agĩkiuga atĩrĩ, ingĩkorwo nĩnguonwo ta njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe Jehova rĩ, ndagũthaitha ũreke Jehova atwarane kinyia hau. Nĩgũkorwo andũ aya nĩ aremu. Angĩkorwo Jehova nĩ ekũnjigua rĩ, na Jehova nĩ anjohera mawĩhia na mawaganu makwa rĩ, na gĩkuũ nĩ gĩa thengio rĩ, gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ndĩ thĩinĩ wao Ngai rĩ, twarana na niĩ tondũ no mahingaga kanitha, no madirĩnjĩstaga kanitha, no mendaga kũthahia wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Andũ aya no mateng'eranagia na ithuĩ mũthenya na ũtukũ tondũ nĩ andũ arĩa. Ihoya rĩa mũndũ mwĩtĩkĩrĩku rĩkoragwo rĩrĩ mĩario mĩhoreru maitho-inĩ ma Ngai. Musa akĩmenya kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩritũ na no kĩo kĩragomithanĩtio harĩa nĩ Harũni na mwarĩ wa nyina. Makoigaga Musa tarĩ we waragĩrio nĩ Ngai. Musa tarĩ we ũthikagĩrĩria Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkorwo ũtarĩ na matũ ma kũigua Ngai, tiga kũnegenera arĩa maraigua Ngai. Ũngĩkorwo ũtarĩ na time ya kũhurũka warĩrio nĩ Ngai na njĩra ya iroto na cioneki, tiga kũnegena nĩ arĩa mararĩrio. Tiga kũnegena nĩ arĩa Ngai aroimĩrĩra. Tiga kũnegena nĩ arĩa Ngai aracerera. Tiga kũnegena. No nawe woimĩrĩrwo nĩ Ngai, menya wĩ gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩndĩ kĩnegenaga. Menya wĩ gĩkundi-inĩ kĩa andũ maragia. Wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ magũcukaga ũru. Wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ mahehanaga nĩ tondũ waku. Wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ makwaragĩrĩra. Ngai agĩthikĩrĩria ihoya rĩa Musa nĩ tondũ rĩarĩ ihoya iritũ mũno. Mwathani arogocwo. Ndũkahoya andũ acio mathire. Ndũkahoya andũ acio maninwo. No hoya andũ acio maikare matukũ maingĩ. Mone ũkĩringia Isiraeli ũrĩa Ngai agwathĩte. Mone ũgĩka ũrĩa Ngai athanĩte. No gĩka ũrĩa Ngai oigĩte. Nginya ona andũ arĩa mũciaranĩirwo nao, ona kũrĩa mũgũranĩte na kũrĩa mũgũrĩtwo, nĩ andũ aremu, nĩ andũ matangĩkũigua, nĩ andũ matangĩgũthikĩrĩria. Ona andũ a itũũra rĩaku nĩ andũ matangĩkũigua. Ona arĩa marĩ hakuhĩ nawe matingĩkũigua. No Ngai nĩ egũtwarana hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũtwarana hamwe. Ona arĩa wandĩkĩte to nginya makũigue. Bwana asifiwe sana. Ona arĩa mũrutaga wĩra nao to nginya makũigue. No menya we nĩwe wĩna matũ ma kũigua Ngai. We nĩwe wĩna matũ ma gũthikĩrĩria Ngai. We nĩwe wĩna kanua ga kwĩra Ngai nĩguo. Ingĩkorwo ndetĩkĩrĩka nĩwe Ngai rĩ, angĩkorwo nĩ wanjohera kũrekania maathani rĩ, angĩkorwo nĩ wathambia waganu-inĩ wakwa na watheria rĩ, harĩ ihoya rĩmwe ngũkũhoya. Andũ aya ririkana no ngũtwarana nao. He ũũgĩ na ũhe hinya, ona ũhe ũhoti. Andũ aya ririkana no maranjukĩte ira, na no ndĩrahunjĩria ngĩigagĩrĩra moko. Andũ aya ririkana no maranyũrũrĩtie mũthenya wa ira, na no ngũhe gĩathĩ kĩa Mwathani. Na Ngai athiĩ na mbere kũgo. Bwana asifiwe sana. O andũ arĩkũ? O andũ arĩkũ? Ndũkanetie andũ special. Tondũ andũ special agũtungata ndũngĩheo. Tondũ mũndũ special nĩ ũrĩa ũkuĩte ũtungata-inĩ. Ta rĩu Petro nĩ andũ special. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũramagi. Na ithuĩ twĩ muoyo tũgũtwarana na andũ a gĩthemba gĩkĩ. Nake Musa akĩhiũha kũinamia ũthiũ na thĩ. Aririkana gatagatĩ-inĩ karĩa atigwo. Aririkana andũ arĩa egũtwarana nao. Aririkana
andũ arĩa gũthiĩ nao rũgendo nĩ andũ oru, nĩ andũ meru rĩmĩ rwa njuku, nĩ andũ meru thũũrũ, nĩ andũ matangĩikara matacukanĩte njuku cia honoki iria cia kũhiũria iromo. Nĩoka mwene kĩgongona na andũ aya nĩ hinga. Bwana asifiwe sana. Ũguo menyere wĩke atĩa? Akĩhoya Ngai akĩmũgoca. Bwana asifiwe sana. Agĩkiuga atĩrĩ, rĩu ingĩkorwo nĩ nguonwo ta njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe Jehova rĩ, ndagũthaitha ũreke Jehova atwarane na ithuĩ, nĩ gũkorwo andũ aya nĩkĩ hau ĩtarathoma, nĩkĩ harakinya hau handũ aremwo ũgacũnga, nĩ gũkorwo andũ aya nĩ anjukũ, nĩ gũkorwo andũ aya nĩ arũthũũro, nĩ gũkorwo andũ aya nĩ akĩnyũrũri, nĩ gũkorwo andũ aya nĩ akĩhũthio. Ndũgecirie ũratwarana na andũ ega. Bwana asifiwe sana. Ndũgecirie ũratwarana na andũ makwendete igana kwa igana. Musa akĩra Ngai ainamĩtie ũthiũ wake, akĩmũgoca na akĩmũcokeria ngatho atĩ andũ aya nĩ aremu mũno. Maandĩko makoiga, na ũtuohere waganu witũ ona mehia, na ũtũme tũtuĩke thomai na hinya, na ũtũme tũtuĩke ona andũ aya tũgũtwarana nao Ngai tũma matuĩke andũ aku kĩũmbe, andũ megũthondekerwo rũrĩmĩ, andũ megũthondekerwo meciria, andũ mena ngoro njega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, tamwĩre anga hau ha rũrĩmĩ nĩ haku, anga hau ha rũthũũro nĩ haku, anga hau ha rũmena nĩ horĩa wĩ harĩa mbere. Worote mũndũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ithuothe tũrĩohere na tũrĩaririkane nĩ Ngai. Rekei twĩtĩkĩre gũtuĩka andũ a Ngai kĩũmbe. Rekei twĩtĩkĩre gũtuĩka andũ a Ngai kũna. Mwathani arogocwo mũno. Laini ya 10 mũkwenda tũkinyie ha? Mũnjĩraga ũguo na no niĩ nyiki ndiranoga na we nĩ ũkomire. Ũngĩhota atĩa gũtwarana mũndũ wĩ toro? No nginya ũkĩre, amba ũgĩũkĩre nĩgetha tũtwara na tuge na mũgambo mũnene harĩa Ngai egũtũte. Bwana asifiwe sana. Arĩa Ngai egũtũteithia na wĩ toro. Mwathani arogocwo. No nginya wambe ũkĩre. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Nake Jehova akiuga ũũ atĩrĩrĩ, kinyia hau. Jehova oiga atĩa? Nao na niĩ. Jehova nĩ kũrĩkanĩra nawe. Ũrenda Ngai arĩkanĩre atĩa nawe mũthenya wa ũmũthĩ? Mwathani arogocwo. Nĩ atĩa wĩrirĩirie Ngai arĩkanĩre nawe? Ngai nĩ akĩigua ihoya, no Ngai nĩ arenda mũgĩe kĩrĩko na Ngai nĩ arenda mũgĩe ngwatanĩro. Ngai nĩ arenda mũgĩe kĩrĩko na mũgĩe na rũgendo rwega na kĩ? No ti kuga mũgĩe kĩrĩko kĩega na Ngai na we nĩ ũkomire na Ngai ndarĩ toro. Mwathani arogocwo. Haleluya. Atĩ nĩ kũrĩkanĩra nawe. Niĩ rĩ nĩ ndĩringaga ciama. Ugai ameni. Haha nĩ ũngĩahũrĩra Jesũ witũ rũhĩ. Atĩ niĩ nĩ ndĩringaga. Ũyũ nĩ Ngai ũrĩringaga. Amũkĩra kĩama gĩa kũhonio, amũkĩra kĩama gĩa kuohorwo, amũkĩra kĩama gĩa gũtigithũkanio na gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩra kĩama kĩa wĩra arĩa matarĩ mawĩra. Amũkĩra kĩama kĩa biacara njega arĩa matarĩ na biacara na arĩa matarĩ ũndũ mareka. Ngai aromũririkana na wamũkĩre kĩama. Tondũ nĩ twarĩkanĩra na Ngai. Haleluya. Atĩ nĩ arĩtwaranaga
Ngai nĩ arĩkoragwo hamwe. Kĩama kĩa mbere Ngai kĩrĩa tũkwenda ũtũringĩre, haleluya, nĩ gũtũhotanĩra, nĩ gũtũrũĩrĩra, nĩ gũtũgitĩra, nĩ gũtũirigĩra, na ũtũme andũ aya tũratwarana nao mamenye we nĩwe Jehova, mamenye we nĩwe Ngai, we ũiyũirwo nĩ tha, na mamenye we nĩwe ũgarũranagia maũndũ mothe. Nyũmba itũ yeciragia ta itangiuma haha ndĩ nginye pointi ĩno ĩngĩ, nĩ mamenye we nĩwe ũgũthiĩ ũnyambararĩtie, ũgũthiĩ ũnyambatĩirie, tondũ nĩ Ngai. Kũrĩ andũ maretagĩrĩra ũthire, na tondũ nĩ waingĩra kĩgongona-inĩ harĩa hatũgĩru mũno ha Ngai wa ciama, rĩu we ndũgũthira, nĩ gũtũũra ũgũtũũra muoyo. We ndwĩkua, nĩ gũtherema ũgũtherema. We ndwĩhunithia, nĩ gũcokanĩrĩria ũgũcokanĩrĩria, tondũ Ngai nĩ atwĩrĩra ciama iria ci ciake twagĩa kĩrĩko. Bwana asifiwe sana, haleluya. Na ngwĩre ũndũ, mĩrimũ ĩrĩa yũragaga andũ ndĩgũkũraga. Ona no ũikare naguo miaka igana rĩmwe na Ngai atigwo arĩ onga. Ũkĩnyua ndawa ũkanyuaga tarĩ o gakima ũrarĩa, tondũ Ngai nĩ Nga, akĩrĩ Ngai wa ciama. Bwana asifiwe sana. Akĩrĩ Ngai, katigwo maandĩko moiga, nake akĩrĩkanĩra na Musa, nake Musa agĩthikĩrĩria akĩigua ũyũ Ngai nĩ arĩringaga, na Musa nĩ etĩkirie. Mwathani arogocwo. Marĩkanĩra na Ngai kũrĩa kĩrĩma igũrũ, nĩ etĩkirie. Aingĩrire kwa Firaũni, Firaũni njuĩrĩ ĩkĩambũrũrũka. Akĩingĩra na ngĩti ya kwa Firaũni, nginya rĩera rĩa kwa Firaũni rĩkĩgĩa na nyegerera. Mwathani arogocwo. Akĩingĩra harĩa Firaũni aikarĩte, Firaũni akĩambũrũrũka njuĩrĩ, akĩmoria mũkwenda atĩ andũ a Ngai. Tondũ ciama nĩ cia mbere. Akĩmwĩra, this time round I don't want any nonsensical things. Lekereria andũ aya mathiĩ magatungate Ngai wa igũrũ. Haleluya. Kuma kĩrĩma igũrũ ti gũthaitha ũthamaki wa Firaũni, nĩ kũmwĩra nĩ ndoka na ndagĩra gĩkĩ ũnyitĩte mĩgwate. Nĩ ndoka na Ngai aranjĩrire atĩrĩrĩ kũrĩa kĩrĩma igũrũ nĩ Ngai wa ciama. Nĩ ũkwenda gwĩtĩkia Firaũni? Nĩ ngwenda kuona. Na agĩkũra mai. Mutha akĩrekia rũthanju. No menye hĩndĩ ĩyo na maguta maku makĩrĩma ndũgĩtuĩka nyoka. Bwana asifiwe sana. Firaũni akĩonana ti itherũ ũyũ nĩ Ngai. Ũyũ nĩ Ngai. Ona Musa agĩtĩkia ũrĩa Ngai anjĩrire. Na nĩ egũtwarana na kĩ? Nĩ egũtwarana na kĩ? Nake Firaũni akĩmwĩra we wanyonete ngĩhĩtũka. Agĩĩta gwake. Maikaraga kanyũmba gakagwo nĩ Ithĩramu getagwo Kusimu, gakoragwo gakona 8 na ndũkorie ndathiĩte kuo gwĩka atĩa. Nĩko kaigagwo mĩano, nago na aragũri ao maikaraga kũ? Na gakoragwo gakona 8, gakoragwo gakĩtwo nĩ ta nguo iria mwĩkaga cia 6 pieces ũguo. Nĩ mwatigire? Fashion iyo anga nĩ yathirire. Gakoragwo gakĩtwo gakona cigana? Nĩko mbeca ciao maigaga, nĩko wao maigaga na aragũri ao maikaraga kũu. Agĩtũma na kanyũmba kau getagwo Kusimu. Akĩra gwakwa okai, muona mũndũ ũrenda kũmũira na kũmũhũthia. Muona mũndũ ũrenda kũnyarara ciama cianyu. Ona inyuĩ okai mũrekie mĩtĩ yanyu, ona akĩona ĩgĩtuĩka kĩ? Ona akĩona ĩgĩtuĩka kĩ? Bwana asifiwe sana. Na nĩma nĩ yatuĩkire kĩ? Haleluya. No Ngai gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki akĩona Firaũni onawe nĩ woka mũno. Kuoni ũrĩa nyoka ici ciĩkagwo. Ngai akĩrekereria kapetaiti kega ka mũndũ mũhũtu, ũkĩigua gũkĩnunga gakima, gatũthũkũma na kanyama karacura na gatũngũrũ gatarĩ kahĩ. Ũguo nĩguo nyoka cia mũndũ ũgwĩtwo Musa iguire. Cia Firaũni geka atĩa? Ikĩambĩrĩria gwĩka atĩa? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ona watwarana na andũ oru ũrĩmeragia ũru wao, tondũ Ngai nĩ ekũrekereria appetite yaku matu-inĩ. Bwana asifiwe sana.
Ngai arokuhe appetite. Ona wagerera haria hoi mihianano ukanina ũru wao. Ona wagerera kuriago na aragũri ukanina ũru wao. Tondu Ngai nĩ ararekereria ciama na morirũ itwarane nawe. Ũrwamũkĩra anointing ya ciama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ate Ngai akĩringa kĩama kũrĩa kwa Firaũni nĩgetha andũ mohorwo. Ngai akĩonania rũthanju-inĩ rwa Musa nĩgetha andũ mohorwo. Kĩrĩa ũnyitĩte mũthegi ũrĩa ũnyitĩte Ngai ndekũũconora. Ũtungata ũrĩa ũnyitĩte Ngai ndekũũconora. Ngai ndũkanaconore mũthegi ũrĩa ũnengerete. Ndũkanaconore ũtungata ũrĩa ũnengerete. Ona ingĩgakwĩhia Ngai ndirikanaga nĩ tondũ we wĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ ringa ciama ciaku. Nake Jehova akiuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩkanĩra ngũrĩkanĩra nawe. Niĩ-rĩ nĩ ndĩrĩringaga ciama andũ aya aku othe o ciama iria itarĩ. Bwana asifiwe sana. O ciama iria itarĩ ona kana rũrĩrĩ-inĩ. Na rĩrĩ andũ aya angĩ othe mamũrigicĩirie nĩ marĩ ona. Ugai na hinya nĩ marĩ ona. Thũ ciaku icio ikũrigicĩirie nĩ ikuona wĩra wa Ngai waku. Thũ icio ikũrigicĩirie na icio kwaragĩrĩra mũthenya na ũtukũ matiĩkoma kaburi-inĩ tondũ ciama ikũringwo makũrigicĩirie na meyonere hinya wa Ngai waku. Nĩ mekuga na Ngai wa mũndũ ũyũ na Ngai wakwa wĩgweteretwo na Ngai wa John Gĩthirĩ. Rĩu nĩ ha mũndũ eyugĩre hake. Andũ arĩa othe mandigicĩirie, andũ arĩa othe manyendete na arĩa matanyendete, tondũ ndiratwarana na Ngai wa ciama, nĩ mariuga na Ngai wa Gĩthirĩ nĩ Ngai. Ĩno yatungatĩria Kenya manjĩtaga Gĩthirĩ, gũtirĩ ũnjĩtaga Bishop. Ngenaga Gĩthirĩ ũrĩa wa harĩa ũira wa mama nĩ adresaga Gĩthirĩ, nĩ wĩtire Gĩthirĩ. Ngai arogocwo. Hallelujah. Ũyũ nake Ngai Mwathani Ngai tarĩ taitũ wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. No nĩ arĩa manyararĩte wĩra. Mwathani arogocwo. Ona wewe tũrĩtwo rĩa kĩbandĩ gatagatĩ ndũkama. As long as nĩ ũratwarana. Nĩ ũraigua hata handũ tũrathoma Pastor Musa. Nĩ ũraigua handũ tũroiga Apostle Musa. Nĩ ũraigua gĩtwo Archbishop. Aretwo Mutha. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai akũĩ na rĩtwa rĩaku. Ndakũĩ na taito. Na taito nĩ cia gũkũ thĩ. Taito nĩ cia gũthira. No rĩtwa rĩu nĩrĩo rĩgathomwo mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Wĩte rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ. Rĩu nĩrĩo rĩũĩka. Oigwo gĩtwo rĩu ũkamenya ona Bishop witũ etagwo rĩu rĩa gatagatĩ. Ona no mũnyaka matanyihagia. Manjĩtagwo Gĩthirĩ. Amenya Gĩthirĩ nĩ kĩũndũ kĩa mang'ũrĩ. Nĩ kĩũndũ kĩho. Ona mangĩũka raini njũru we nĩ mũĩ kũrĩa ndereirwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩgocaga Ngai mũno nĩ kũrererwo kanitha wa Indi. Tondũ rĩguo. Mwathani arogocwo. Hallelujah. No niĩ ndingĩiga gĩthii thĩ na ndingĩiga ũtungata thĩ nyambe deal nawe. Ngũndirĩra nawe ha. Tondũ ndakĩiga thĩ kĩahota kuoywo nĩ thũ. Ti nĩ ũngĩ nĩ thũ. Nĩ aya. Mwathani arogocwo. Ndũkanaige ũhonokio thĩ. Ndũkanetĩkĩre kũiga ũhonokio na ndũkanetĩkĩre kũiga gĩthii kĩ. Ikara na kĩo. Hallelujah. Twĩra-inĩ akaigana rĩu. Tũtirĩkĩrĩirie 10. Bwana asifiwe sana. O ciama iria itarĩ ciaringwo ta cio gũkũ thĩ ona kana rũrĩrĩ-inĩ ona rũrĩkũ. Na rĩrĩ andũ aya angĩ othe mamũrigicĩirie nĩ marĩ ona wĩra wa Jehova.
nĩ gũkorwo ũndũ ũcio ngeka nĩ ũndũ waku nĩ ũgatuĩka wa kĩmakanio kĩnene. Bwana asifiwe sana. Ũguo maũndũ maingĩ Ngai ekaga nĩ tondũ wa ndungata, ekaga nĩ tondũ wa Musa, ona ahotanire kwa Firaũni nĩ tondũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrohe kanya wĩke maũndũ manene na arĩa mendaga kũhoria takanyitĩra. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndingĩho nĩ ũgũikaranga. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Gũkena nĩ andũ arĩa kinyiai hau twĩra-inĩ ya kaigana. Maũndũ marĩa mothe ngũgwatha ũmũthĩ-rĩ, ugai maũndũ marĩa mothe ngũgwatha ũmũthĩ-rĩ, nĩ mũgwĩtĩkia wega. Haleluya. Ũbatiĩ gwĩtĩkia. Nĩkĩ ici cigino irora? Maũndũ marĩa mothe ngũgwatha ũmũthĩ-rĩ, ndĩrakwĩra ũbatiĩ gwĩtĩkia ũrũgamĩte. Nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Hoere andũ. Mwathani arogocwo. Maũndũ marĩa mothe ngũgwatha ũmũthĩ-rĩ. Haleluya. Nĩ ũranjigua? Ta wĩribaribi ũguo. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ tweragwo thukuru ndiũ arimũ mwathani arathimĩra arimũ atĩ free space, breathe in, breathe. Aya kona inyuĩ mwarĩ kĩrathi. Mwathani arogocwo. Haya, breathe in, breathe. Maũndũ marĩa mothe ngũgwatha ũmũthĩ-rĩ, mamenyagĩrĩre. Uga nĩ ndĩmamenyagĩrĩra. Maũndũ marĩa mothe ngũgwatha ũmũthĩ-rĩ, mamenyagĩrĩre. Na Ngai ũndeithie kũhota kũmamenyagĩrĩra. Haya, tũcokere rĩngĩ. Maũndũ marĩa mothe ngũgwatha ũmũthĩ-rĩ, ũmamenyagĩrĩre. Na Ngai ũndeithie kũhota kũmamenyagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩmamenyagĩrĩre. Ta thikĩrĩria ũigue. Nĩ maũndũ marĩkũ ũrĩmenyagĩrĩra? Ũndũ wa mbere nĩ kũingata ndũrĩrĩ iria mũgwanja itoĩ Ngai. Ũndũ wa kerĩ nĩ kũingata ahoi mĩhianano othe. Ũndũ wa gatatũ na nĩ wetĩkĩrio. Haleluya. Ugai Ũndũ wa gatatũ ũrĩa twarĩria kĩgongona-inĩ na Ngai nĩ arĩkũhingagĩria nĩ kũingata mĩrimũ yothe. Ugai ameni. Nĩ kũingata mĩrimũ. Ugai na hinya. Nĩ kũingata mĩrimũ. Nĩ kũingata mathĩna. Na Ngai nĩ arĩtwaranaga hamwe. Nĩ kũingata maruo. Nĩ kũingata mathirĩ. Na nĩ wamenyerera uge. Na wetĩkĩra gũtwarana. Bwana asifiwe sana. No tareke tũigue Musa erirwo atĩa ũrũgamĩte o ũguo. Maũndũ marĩa mothe ngũgwatha ũmũthĩ-rĩ, ugai ameni, mamenyagĩrĩre atĩrĩrĩ, nĩ kũingata, ngaingata. Haleluya. Cokerai rĩngĩ. Maũndũ marĩa mothe ngũgwatha ũmũthĩ-rĩ, mamenyagĩrĩre atĩrĩrĩ, nĩ kũingata. Ameni. Ugai na hinya, thomai na hinya. Nĩ kũingata. Meke atĩa? Meke atĩa? Meke atĩa? Mathĩna maihumo citũ marĩa mahana ndũrĩrĩ, Jehova iganie kũmaingata matweherere. Ngai twehererie. Ngai twehererie. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa makũgĩtagĩra hinya
ũmũthĩ. Haleluya. Ngai oigane ekũmaingata na ti nĩgetha mũndũ ũngĩ agerere, nĩwe ũhĩtũke tondũ we nĩwe mwĩte, nĩwe ũhĩtũke, mathĩna makweherere, maruo makweherere. Haleluya. Ndũrĩrĩ ciothe iria ikũgĩtagĩra hinya, ta thomai rĩngĩ njigue. Nĩguo. Meke atĩa? Meke atĩa? Meke atĩa? Andũ a Ngai meke atĩa? Haleluya. Haleluya. Thũ ciaku irokweherera. Tata wanyu ũrĩa ũkũnyitĩte mĩgwate, nĩwe Mũjebusi, arokweherera. Mama wanyu ũrĩa Mũkanani, ũrĩa ũkũnyitĩte kũgũrũ, arokũrekia, arokweherera. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩa kweheria thũ, no cihũre kĩ? Ikweherere wĩke atĩa? Nĩ mũranjigua? Nĩ mũranjigua? Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩa kwehererio kĩ? Nĩ ihinda rĩa kwehererio kĩ? Thũ cia mĩrimũ nĩ twehererio. Thũ cia maruo, andũ arĩa marĩ ũiru nawe, andũ arĩa marĩ ruo nawe, andũ arĩa makũnyitĩte mĩgwate, Ajebusi, arogi othe, ahoi mĩhianano othe, na meherio nĩgetha wĩke atĩa? Ndũkĩhĩtũkĩre kũu gatagatĩ-inĩ kao uge niĩ thũ ciakwa nĩ ndehererio. Thũ ciakwa nĩ ndeka atĩa? Thũ ciakwa nĩ ndeka atĩa? Thũ ya gĩkuũ nĩ yeherio. Thũ ya premature death, thũ ya gĩkuũ gĩa kĩroho, thũ ya ruo, ndũkĩgerere gatagatĩ-inĩ kau uge niĩ nĩ niĩ ndathondekerwo njĩra. Bwana asifiwe sana. Uge niĩ nĩ niĩ ndathondekerwo kĩ? Niĩ nĩ niĩ ndathondekerwo kĩ? Ndĩnathondekwo na yekĩrwo rami nĩ ũndũ wa thũ, yathondekwo wega, thũ cieherio. Arĩa makuohire, arĩa makũrogire, arĩa makũnyitĩire ciana mĩgwate, nĩ meherio nĩgetha ciana ihĩtũke, nĩgetha ũhĩtũke, nĩ twehererio. Bwana asifiwe. Nĩ twehererio. Thũ cia mĩthemba kĩ? Rũga na igũrũ uga nĩ twehererio. Haleluya. Nĩ twehererio rita rĩa mbere. Haleluya. Twehererio thũ ya mbere ĩgwĩtwo Amori, ugai ameni. Thũ ya kerĩ Akanani nĩ tweka atĩa? Thũ ya gatatũ Ahiti nĩ tweka atĩa? Na Perizi nĩ tweka atĩa? Na Hivi nĩ tweka atĩa? Na Jebusi nĩ tũmoigĩrĩrie tondũ nĩ twehererio, metĩkĩre tũhĩtũke. Haleluya. Thũ ciakwa nĩ njũĩ nĩ ndamũhe marũa. Bwana asifiwe. Thũ ciothe nĩ cieka atĩa? Thũ ciothe nĩ cieka atĩa? Thũ ya gĩkuũ nĩ yeka atĩa? Thũ ya gĩkuũ nĩ yeka atĩa?
thũ ya gũthira nĩ eka atĩa thũ ya kũninwo nĩ eka atĩa haleluya thũ ya irathimo nĩ eka atĩa nĩ mũkuga na hinya nĩ igana maraigua ta mehereirio thũ nĩ igana maraigua ta mehereirio thũ nĩ igana maraigua marĩ ohore haleluya na githĩ nduohorwo no ngokĩre mũgũu kengĩũke nĩgetha mwĩtĩkie mũrĩ ohore waga kũgũa nĩ ũgwĩtĩkia Bwana asifiwe thũ ciothe cia mĩthemba yothe nĩ cieka atĩa kamũtarakĩgwa andũ a Ngai ona inyuĩ wohorerwo ũrĩ o hau wohorerwo ũrĩ o hau Bwana asifiwe sana na wohoro ũrũgamĩte kana ũikarĩte Bwana asifiwe sana thũ cia mĩthemba yothe ũtũũro-inĩ waku nĩ cieka atĩa no cieherio nĩgetha wone ha kũhĩtũkĩra ũkinyie ithandũkũ rĩa Ngai ũkinyie ithandũkũ rĩa kĩĩranĩro ũrute wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai nĩkĩo wohorwo gĩkuũ-inĩ nĩkĩo wohorwo mũthiro-inĩ nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai ugai amen Bwana asifiwe sana nĩ ũraigua we tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre nĩkĩ we ũrabehave ta ũtehereirio thũ karĩ we thũ Bwana asifiwe sana karĩ we ũkweheragio tondũ ũrakarire haleluya ta mũria karĩ we ũkweheragio tondũ ũimbirie ũguo waiba kĩ mũndũ ũyũ wa Ngai mekũimba no nĩ mathengetio baraba nawe wĩke atĩa Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo mekũimba no nĩ maigirwo kando yake nĩ maigirwo mũkĩra-inĩ wake nĩ maigirwo mũkĩra-inĩ wake na nĩwe mareherera nĩwe marathengera nĩwe marahenjera nĩwe marathengera na kwanja ũkĩhĩtũka Bwana asifiwe sana marũgamĩte ũguo mũkĩra-inĩ wa njĩra thũ citũ cingĩmenya ũrĩa tũtungataga citingĩkaria ũru ona ũmwe igũrũ ritũ cingĩmenya nũ tũrĩte atũnyitĩte cingĩrirĩria kũmũmenya imũtungate acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mere ndungata ya Ngai wa ihinda rĩkĩ angĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩkĩ haleluya Bwana asifiwe sana thũ ciaku no igua ta cia thengio nĩ waigua ta wohorwo gĩkuũ-inĩ no ngogũkua rĩngĩ gĩkuũ gĩa kĩroho ugathigũkua rĩngĩ gĩkuũ gĩa kĩroho na nĩ ndoima gĩkuũ-inĩ gĩkĩ gĩa kĩroho na ndiĩkua premature death tondũ Ngai ũyũ wa njohora nĩ Ngai Bwana asifiwe sana ndũrĩrĩ cia kwanyu iria ciugaga ndũngĩtonga ciĩre ihingũrie maitho merei mahingũrie maitho andũ arĩa maharĩrĩirie mathiko maku atĩ magakorwo me ma Saturday o magathikwo Friday tondũ we ndũrĩ kũndũ ũreka atĩa ndũrĩ kũndũ ũreka atĩa ciana ciaku itigwĩka atĩa Ngai witũ nĩ Ngai mwathani arogocwo Ngai witũ na nĩ kĩrĩkanĩro Musa agĩire nakĩo na Ngai reke tũrĩkanĩre niĩ nĩ ngũkwehereria ndũrĩrĩ iria ikũgĩtagĩra hinya haleluya tũgĩe kĩrĩko nawe nĩ ngũkwehereria ciothe nĩgetha ũhote gũthiĩ haleluya Musa na wenda gũcenjia walking style ũcenjie tondũ ndũrĩ kĩndũ kĩrakũgi onawe wahota gũcenjia walking style wĩke atĩa tondũ thũ nĩ ciĩkire atĩa thũ nĩ ciĩkire atĩa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũke igũrũ rĩaku hinya wa gũtorania nĩ ũke igũrũ rĩaku thayũ wa Ngai ũroka igũrũ rĩaku kiugo kĩa Ngai kĩrogũtongoria
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ thengio Ngai, we watwehereria Ajebusi, we watwehereria Ahivi, we watwehereria Ahiti, we watwehereria Akanani, we watwehereria Amori, we watwehereria thũ cia mĩthemba yothe. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, na twoiga wĩ Ngai. Uga nĩ twagũtĩĩa Ngai ũyũ, we watwehereria thũ cia mĩthemba yothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tarora hau ũrĩ, wĩre Ngai o haha ndĩ, noho wanjohorera, noho wandathimĩra, noho wangũmĩra ikuũ cia mĩthemba yothe, noho wangũmĩra mĩrimũ, na noho ngũgĩa kĩrĩko kĩngĩ nawe. Noho ngũgĩa kĩrĩko kĩngĩ nawe. Tondũ nĩ wanjohora Ngai gĩkuũ-inĩ gĩa spiritual death, ndiĩkua premature death, na nĩ ndamenya nĩ wanjehereria thũ, nĩ wanjehereria rogi, nĩ wanjehereria hoia mĩhianano, nĩ wanjehereria arĩa mendaga ngue thire, nĩ wanjehereria arĩa mahoyagĩra ũru. Ndĩrenda kũgĩa kĩrĩko nawe, ndĩrenda kũgĩa kĩrĩko nawe, ndĩrenda kũgĩa kĩrĩko nawe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, atĩ o haha noho ndĩrĩũkaga gũkwĩra Ngai nĩ wagĩrĩire. Kĩrĩko gĩa kerĩ tũgũgĩthoma thĩinĩ wa maandĩko o macio raini ya 12. Ndirenda tũikare thĩ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia, ũguo ndũkanoge. Mwathani arogocwo. Ũthamaki ũgĩthamaka, andũ nĩ marũgamaga, na tũtikĩrũgamĩte mathaa maingĩ. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, wĩmenyagĩrĩre ndũkanagĩe karĩko ona kanini. Ndũkanatuĩke tarĩ kĩhenereria gĩ thĩinĩ waku gĩa gũgũthũkia we. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 13. No rĩrĩ, igongona ciao nĩ mũgaciunanga. Hau mũngĩoiga ameni. Igongona ciao nĩ mũgeka atĩa? Onacio itugĩ ciao cia kũhoywo nĩkĩ mũtaracibacania? Mũgacibacania? Mũgacibacania? Igongona ciao nĩ mũgeka atĩa? Twĩna hinya na wathani wa kunanga igongona cia hoi mĩhianano. Twĩna hinya na wathani wa kũbacania ngai cia thĩ. Tũcibacanie thĩ. Nĩ aigana maraigua ta mangĩigua guoya. Bwana asifiwe sana. No kerwo menyerere mũno ndũkanagĩe karĩko na andũ arĩkũ. Ndũkagĩe karĩko na hoi mĩhianano. Ndũkarĩanĩre na ndũkanyuanĩre nao aya matũmirio kue kĩroho. Ndũkanyitanĩre na ndini iria itarambararia Ngai wa igũrũ. Nĩ ihinda rĩa kũbacania mĩhianano yothe thĩ. Nĩ ihinda rĩa kunanga ngai ciao, ndaimono ikiendaga na itekwenda, na tũcibacanie thĩ, tuge Ngai witũ nĩ agĩrĩire. Mwathani arogocwo. Inyuĩ nĩ mũnogire. Ai, akĩrĩ niĩ njũĩ rĩrĩa mũtarĩ anogu, ona kũrĩa menya nĩ ũnogire. Mwathani arogocwo. We nĩwe wĩ sawa, aya angĩ metoro. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tacoka na haha raini ya 12. Wĩmenyagĩrĩre ndũkanagĩe ona kanini na andũ arĩa nĩgetha Bwana asifiwe sana. Tondũ ũngĩgĩa karĩko na andũ aya mangĩkũhenereria, matuĩke nĩ megũthũkia kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku,
igongona ciao ndũngĩhota gũciunanga. Mũtikahumbwo kanua na yaki ĩrai andũ othe. Jehova nĩ mwaki aiyũrĩ njamba, Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai aka nyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagataĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ingĩ wĩna maigũro. Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. igũro cia thĩ ciĩtagwo yaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. wendani na tha na ũreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru. Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ingĩ wĩna maigũrũ. Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ingĩ wĩna maigũro. Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagataĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Thank you. Ndũkahumbwo kanua na kĩ ũguo ndũgetĩkĩre kũhenere ndũgetĩkĩre gwĩka atĩa nĩgetha matikae gũthũkia ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. No rĩrĩ igongona ciao nĩ mũgũciunanga na itugĩ ciao cia kũhoywo nĩ mũgacibacania na thĩ na macera mao mũmatemenge meke atĩa. Raini ya 14 nĩ gũkorwo ndũrĩ hingo ũkainamĩrĩra ũhoe ngai ingĩ nĩ ũndũ Jehova ũrĩa wĩtagwo mũigua ũiru nĩwe Ngai wĩ ũiru. Nĩwe Ngai. Ũguo ndũgetĩkĩre gũtukania tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wĩkĩ. Ngai witũ nĩ Ngai wĩkĩ. Ambararia moko maku na igũrũ. Nĩ thengio nĩ gũtuohora mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ gũtũriũkia gĩkuũ-inĩ gĩa spiritual death. Tũtigũkua rĩngĩ tondũ nĩ twamenya wĩ Ngai wĩ ũiru. Nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na premature death.
Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai. Nĩndagũtĩĩa we mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩndagũtĩĩa we mwene ũhoti. Nĩndagũtĩĩa we mwene hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Nĩ thengio nĩ gũkũũmĩra cianangi iria irananga kiugo thĩinĩ witũ. Nĩ thengio nĩ gũtwehereria ruo. Nĩ thengio nĩ gũtwehereria mathĩna. Nĩ thengio nĩ gũtwehereria thũ iria itũmaga tũhotomie wĩra waku. Nĩ tuohorwo Ngai. Ndetĩkia ndĩ muohore. Ndetĩkia ndĩ muohore. Angĩkorwo nĩ ũraigua wĩ muohore, ĩra Ngai nĩ ndetĩkia nĩ wanjohora. Nĩ ndetĩkia nĩ wanjohora. Nĩ ndetĩkia nĩ wanjiguĩrĩra tha. Na nĩ ndagĩa kĩrĩko nawe atĩ nĩ ngũbacania mĩhianano yothe. Nĩ ngunanga mĩicũhio ya mĩhianano yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia ndĩ muohore. Ndohorerwo haha ndĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ndukiuge amen. Nyita sadaka yaku ũguo, ũnyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, arĩa marutĩte na arĩa matarutĩte, nĩgetha tũhoe. Ngai wĩ Ngai, ũtungata ũyũ nĩ waku. Wĩra ũyũ nĩ waku. Nĩ thengio nĩ gũtuohora. Nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na spiritual death. Nĩ thengio nĩ gũtũhotanĩra kũrĩ premature death. Nĩ thengio nĩ gũtuohora cioho-inĩ citũ iria twanohwo nacio. Nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ me magigi, no watwĩra we wĩ Ngai ũrĩa wohanagĩra. Nĩ watuohera. Nĩ watũthambia. Nĩ watũtheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Indo citũ iria tũrutĩte kĩgongona-inĩ, ona arĩa mekũruta icunjĩ cia 10 na mĩhothi ya kwĩyendera, ndamaiga moko-inĩ maku. Indo ici mararuta nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Marathime, ũmatherie na ũmamũre. Na ũtherie indo ciao na ũreke ciagĩrĩre wĩra-inĩ waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Tũtikĩheo kĩgoco nĩgetha tũrehe indo citũ, tũcoke tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Tondũ niĩ ũhoro ũrĩa nyuma naguo, ũngĩkinya mũthia, ndikwenda gũkũhe maũndũ makwa. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu kanisa? Haya. Makina amore maria kewairia thĩinĩ wa ndĩkwa rĩna mũtumia na rĩtwa rĩake wetagwo Miriamu nĩawaira ndawa makĩinĩra Ngai na niĩ nĩ rwĩmbo rũrũ ũkũina mũthenya ũmũthĩ akumbũmbi wa thĩna wa igũrũ nĩ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria. Nĩguo Ngai witũ
Amore Maria ke wairia Kware na mutumia Ngai nare kware kende tawa Miriamu Newa waire ndara makinera Ngai Nere borore okaina muthenya wa muthe Ebere akumo miothe na iguru Ende othekete maundu maingi na mega Ona manene itangĩhota gũtarĩria Aya Thank you. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana megũkĩte nĩ tondũ wa mũrimũ. Mũndũ ũgũkĩte na ti mũndũ ndĩrahoera. Wakorwo nĩ ngũhoire ĩtĩkia nĩ wahonire. Mũndũ itarĩ ndahoya nake nĩ tondũ wa mũrimũ o wothe. Negũkĩte nĩ tondũ wa ahoerwo mũrimũ. Mũndũ ũgũkĩte ahoerwo mũrimũ wake. Na nĩ mũndũ itarĩ ndahoya nake tũtirĩtinda tũgĩcoka na thutha. Wĩra ũrĩa tũrutĩte tũgacokagĩra. Rĩu nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nakĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ igana maingĩrĩte na mũrango ũrĩa marĩ ageni na megũkĩte na mabataro matiganĩte nĩ moke haha mbere. Mũgeni ũgũkĩte na ibataro rĩtiganĩte oke haha mbere tũhoe hamwe. Nĩ kũrĩ ageni mokaga na mabataro matiganĩte moke haha mbere nĩgetha tũhoe hamwe. Na ndũkae gwĩtigĩra. Na tũhiũha hiũhe. Akoka hiũha haha mbere. Ngai wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Githĩ tiwe watwĩrire nĩ watũthereria handũ haha. Githĩ tiwe twamũrĩire kĩgongona gĩkĩ. Ici nĩ ndungata ciaku. Nĩ ũĩ mabataro marĩa marĩ namo. Na niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku ndaneana aya makinya marorete kĩgongona-inĩ ndamaneana moko-inĩ maku. O ũndũ ũrĩa mũndũ erirĩirie nĩ ekĩrwo guo. O ũndũ ũrĩa mũndũ arahoya Ngai mũigue no mũhe guo. Ũndũ ũrĩa mũndũ aragerera thĩinĩ waguo Ngai mũtigithũkanie naguo. Rũa mbara cia andũ aya no mahũthĩrie mũtũrĩre na mũikarĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa marwarĩte mahonie, arĩa mohetwo mohore. Na tondũ nĩ ndakũrutĩra igongona rĩa ũthĩnjĩri na woigana watuohera mehia maitũ, arĩa marwarĩte nĩ mĩrimũ ya mehia reke mahone tondũ nĩ wamohera. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke. Kaĩ kwenda kwaria kũnjĩra atĩa? Oh. Ngai amũrathime na mwĩke wega. God bless you. Ikarai thĩ. Ciana citũ nĩ ciũke. Ciana citũ ciothe nĩ ciũke. Arĩa matũcereire na arĩa marĩ aitũ mũke nĩgetha ndĩmũhoere itanaura nguo ĩno ya igũrũ. Tondũ ya maura gũcoka wabici. Na ndaingĩra na haha mũtigage gũka immediately. Nĩ mũngiaga rĩngĩ ona itanyuĩte tũmaĩ njiguaga ndukukukuku. Mũkarekaga ngahurũka hanini. Watoto wote wakuje hapa mbele. Ngai nĩ arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa ciana ici. Na ciana citũ itigũthĩnĩka, ciana cia thĩ igĩthĩnĩka. Ciana citũ nĩ ndathime. Na ciana citũ itigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
na magongona marĩa marutagwo igũrũ rĩa ciana nĩ tũmakanjĩte. Rũgamai na igũrũ kanitha nĩgetha tũhoere ciana. Bwana asifiwe sana. Pastor Lucy, ndĩrenda woe jukumu ĩno ũthaithanĩrĩre ciana citũ. Ũkai haha mbere inyuothe na Pastor Lucy ũhoere nginya iria cienda. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ tondũ nacio nĩ ciana, ndona nĩ ciarehwo onacio cihoere. Ona wewe ũngĩkorwo wĩna kana ka mweri ũmwe kana ciumia ithatũ tondũ nĩ ũkoĩ akorwo ndũrĩ na mũbango mũru nako kareheha nĩgetha tũkahoere tondũ kono gaitũ na ithuĩ kĩgongona gitũ gĩtitaga thakame. Ũguo kĩgongona gitũ ti gĩa kũhunithia na ti gĩa kũruta mahu. Ũguo thiĩ ũyũ na waruta ndeo nĩwe ũgũkua mwana survive ona wa mĩeri to Ngai nĩ Ngai. Pastor Lucy. Twagucokeria ngatho muno kigongona githeru kia muci wa matu-ini. Thengio ni tondu ni watuma tugie na rugambi rweru rwa rwimbo rweru thiini wa ngoro citu. Thengio tondu ni watuiguira tha na ni watwika wega Mwathani. Thengio muthamaki wa thayo ni tondu wa wihokeku waku. Thengio tondu ndona tutigana thutha muthamaki uri tha. Waiga tuguthie na tukuingira hamwe na ciana citu iria nyinyi na iria nene muthamaki. Ni thengio kigongona kia matu-ini. Turagutia ithe witu wa matu-ini tondu o haha watuohorera muthamaki. Noho turarugamite baba witu ona hindi ya tutarahoretwo Mwathani. Tugiguthaitha ni tondu wa ciana citu muthamaki wa thamaki. Ngai na ni uratuiguire na ni uracokirie mahoya. Twakuhoire muthamaki tugiguthaitha tu ciana itikorirwo ni githomo Mwathani. We Ngai utacenjagia no tagarurukaga. Ndungata yaku Musa ni agutambũrire na akiuga we niwe Jehova na niwe Jehova. Akiuga we niwe Ngai uria wiguanagira tha. Ona ruo rwimbo rũrũ no rũra continue thĩinĩ wa maroho maitũ, no rũra continue thĩinĩ wa kĩgongona atĩ we niwe Jehova, we niwe Jehova, we niwe Ngai uria wiguanagira tha. Nĩ thengio nĩ kũiguĩra ciana citũ tha muthamaki. Nĩ thengio nĩ gũtũgiria maithori muthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ gũtwenda kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũkaigua ihoya baba na ciana citũ muthenya wa rũciũ nĩ igũcoka cukuru. Twatĩa rĩtwa rĩaku kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ nĩ twaigua nĩ tuohorwo muthamaki wa thamaki. Baba witũ Jehova nĩ twaigua gũtirĩ ona ũmwe ũkũhunĩrwo njĩra-inĩ. Twaigua gũtirĩ ona ũmwe ũgũkua takinyĩtie matukũ. Twaigua gũtirĩ ona ũmwe muthamaki wa thamaki ũkũrĩrwo njĩra nĩ nyamũ. Nĩ thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ ciana ici tũcineanĩte na kũrĩ we Mwathani. Twĩna gwĩtĩkia kũnene na kwĩrĩgĩrĩra kũnene atĩ tondũ nĩ watũgarũra na nĩ watũciara Mwathani. Mũtũrĩre nĩ wacenjia kĩgongona. Mĩtũrĩre ya ciana citũ nĩ yacenjia. Tũtikũgiginya na tũkĩmethera gĩa kũrĩa. Nĩ watũcenjeria mĩtũrĩre Mwathani. Tũtikũgiginyana nĩ school fees yao. Nĩ watũiguĩra tha muthamaki. Tũtikũgiginyana baba nĩ tondũ wa arĩa marĩ nda Mwathani. Ũrĩa maragia aciari thĩinĩ wa nda muthamaki. Twetĩkia baba nĩ watũingatĩra ndũrĩrĩ ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Twagũkenera mũno muthamaki wa thamaki. Baba witũ thĩnjĩri ũrĩa warutwo nĩ tondũ wa ciana muthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wetĩkĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ona ndungata yaku Musa ĩgũthaithire na yaiga angĩkorwo nĩ ĩgwĩtĩkĩrĩka ũmũigue muthamaki wa thamaki. Na tondũ nĩ waigua ithĩnjĩra rĩrĩa rĩathĩnjwo muthenya wa ũmũthĩ nĩ ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ. Ngai nĩ twagũtĩĩa mũno makĩria nĩ tondũ ciana ici nĩ waciora rũri atĩ Ngai nĩ ũmoĩ na nĩ arĩa marĩ aku. Gũtirĩ ona ũmwe ithe witũ wa matu-inĩ ũkũrĩra njĩra-inĩ muthamaki. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa andũ aitũ na bũrũri witũ. Tũkĩrĩgĩrĩra muthamaki wa thamaki atĩ nĩ waigua muthamaki wa thamaki. Ciana iria irĩ kĩgongona-inĩ mũtũũra muoyo nĩ kũrĩ we mũthĩnjĩri mũnene. Ciana iria itarĩ kĩgongona-inĩ muthamaki na nĩ cia ndungata ciaku muthamaki. Nĩ cia andũ makũrongoragia na makũhoyaga. Nĩ cia andũ matarongoragia mĩhianano. Maturanĩre hamwe muthamaki wa thamaki na nĩgetha ũkũũrio na wohorio Mwathani ũkorwo arĩ hamwe nao muthamaki. Twagũtĩĩa mũno ithe witũ. Makĩrekera macukuru muthenya wa rũciũ. Ngai gĩa hamwe nao Mwathani. Ndaimono iria igũithagia ciana muthamaki. Ithe witũ wa matu-inĩ matitikanĩtio baba witũ kuma hĩndĩ ĩrĩa maima rũtha. Twaregana nacio muthamaki wa thamaki. Twaiga ici gũtirĩ ona ũmwe ũkũhutio nĩ kũgwa kũu kũgũithagio ciana. Ndaimono iria ing'ang'atharagia ciana. Twaiga gũtirĩ ona ĩmwe ĩkũhutia ciana ici.
ona arĩa marĩ online-inĩ twaiga gũtirĩ ona ũmwe ũkũhutio. Ndaimono iria inyitaga ciana igathiĩ kwanjia kũrega cukuru nĩ twaregana nacio mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ twarutĩrwo ũthĩnjĩri wetĩkĩrĩka mbere-inĩ yaku mũthamaki wa thamaki, na watwĩra twĩna hinya na wathani wa kunanga macegera maya mothe, wa kunanga mũthamaki maya mothe, wa kũtuanga mũthamaki mothe, ona wa kũng'aũrania macera mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana iria mũthamaki wa thamaki igũmĩirwo nĩ ndwari mahinda-inĩ maya kũrarĩ na heho Mwathani, onao nĩ twetĩkia nĩ mohorwo na nĩ mahonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana iria iharĩrĩirio nĩ tondũ wa igeranio mũthamaki wa thamaki, twetĩkia Baba nĩ wagarũra mĩtũrĩre yao rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na tondũ we Ngai na ndũgarũrũkaga na ndũcenjagia, ithuĩ no gũgũkenera tũgĩkũgocaga Mwathani. Kiugo gĩatwĩra Musa ainamĩrĩirie ũthiũ wake agĩgũkumia na agĩkũgoca, ona ithuĩ noguo tũrakũgoca Mwathani tondũ nĩ watwĩka wega mũthamaki kũhĩtũkĩra ciana ici Ngai mahithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo, no mairigana na rigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Wega waku maigane ũhũthĩria aciari wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen. Amen, amen. Ugai ciana citũ nĩ ndathime. Ugai na hinya ciambararĩrie moko, ciana citũ nĩ ndathime na itigũkua premature death, ona aciari ao matigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na matigũkua gĩkuũ gĩa kĩroho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakanja magongona mothe marutagwo igũrũ rĩa ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndũkĩhũrĩre Jesu witũ rũhĩ rwega na ciana iria ikare thĩ. Twambe tũheo kĩgoco kĩa ndagĩka itanyihĩire cigana ũna nĩgetha tuge kĩrathimo. Andũ arĩa magocaga Ngai na manaroho, gocai Ngai tondũ Ngai witũ nĩ atũtoranĩria. Ngai nĩ aiguĩte mahoya maitũ na Ngai nĩ aiguĩte gũthaithana gwitũ, na Ngai nĩ ohora andũ ake. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria wega na ũnjigue. Ngai nĩ ohora kĩ? Ngai nĩ ohora kĩ? Na kũrĩ andũ mekũgĩa na ũira nĩgetha mainainie ũthamaki wa Saitani, tondũ tũgũtoria ndamathia na ũira wa tũnua, na ũira wa tũnua kĩ? Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũheo kĩgoco. Tũrĩa Ngai mũnene, tũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. tũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai wĩ hinya, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai kĩhoti, Ngai kĩhoti, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. tũrĩa Ngai wĩ hinya, Ngai wĩ hinya, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai wĩ hinya, Ngai wĩ hinya, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai ciothe, Ngai wĩ hinya, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. athuri tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. athuri tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. mũnene wa ita, Mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. mũhoti wa mothe,
Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Nĩguo Ngai witũ. Tũrĩa Ngai kĩhota. Ui Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ui Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. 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 Nĩguo Ngai witũ. Nĩguo Ngai witũ. Ndacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Ndakamũhoera ngwatanĩro ĩyo ĩtũũre na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra. Haha nĩ ũhoro wa kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Gĩtuĩka ikĩonereria kĩa Mwathani Jesũ. Ngamũhoera ngwatanĩro ĩyo ĩtũũre na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra. Haha nĩ ũhoro wa kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Iye na gũtũũra muoyo wakwa nĩ maciaro. Irĩ ũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo. Gũtũũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ. Na ngamũhoera ngwatanĩro ĩyo ĩtũũre na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra. Na nĩ ũhoro wa kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra.
Uiye akĩngoro njega na rĩa kĩwendani akĩmeciragia nĩmekũingĩrĩrio hĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia. Uiye na ngamũhoera ngwatanĩro wetũre na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Ngai witũ, nĩguo Ngai witũ. Kũrĩ ndawa, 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 kũrĩ ndawa. Kũrĩ ndawa, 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 kũrĩ ndawa. Kũrĩ ndawa, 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 kũrĩ ndawa. Ngai witũ. Nĩnjetereire o mũthenya mwerũ ahoya ũmĩrĩru orie mothe ma thĩ.
tondũ wĩhokeku waku no nyona ũgĩcera cera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ nĩtũmaga ndere igũrũ rĩamo. Aweza kuwesu. Inua Yesu, inua. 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 Chagwe la vigelegele kwe. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe mametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe baba yetu leo. Ainuliwe Ametenda mema. ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe namna hii. Mungu wetu leo. Ainuliwe Ametenda mema. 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 Wa mabwana. Ametenda mema. tumbũra kanua gaku mĩarahũko ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩra Ngai nĩekĩte maũndũ mega na motugi na tondũ we nĩ warathimwo na nĩ wahithwo nĩ wahithwo na watunyũkithio kũrĩ maũndũ mothe marĩa makũgĩtagĩra hinya wĩre Ngai nĩ wega na nĩ ihinda rĩa Ngai ihinda rĩrĩa mathaa ma mũthenya wa ũmũthĩ wĩre Ngai ahithe Bishop John Gĩthirĩ ũmwĩre ahithe ũtungata wake ũmwĩre ahithe ũthĩnjĩri wake ũmwĩre ahithe indo ciake iria amũhete mũthaithanĩrĩre mbere-inĩ ya Ngai mwĩtĩrie mũraika wa massage nĩ tondũ wa gũtinda arũgamĩte mathaa macio mothe thaitha Ngai ihinda rĩrĩ rĩa mahinda maya tondũ nĩ akua mĩrigo yaku yothe na amĩneana mbere-inĩ ya Ngai kĩrĩma igũrũ nawe ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno kua mĩrigo yake ũmĩneane mbere-inĩ ya Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku thengio mũthamaki ũrĩ riri thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ mwathani warutĩrwo igongona o rĩrĩa ũkwendete mũrĩithi mwega Jehova Ngai ririkana ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ mwathani nĩ ũmwamũrĩte na ũkamũtheria na ũkamũitĩrĩria maguta baba ũgĩtuohora nĩ wamuohora mwathani ũgĩtũkũra nĩ wamũkũra mwathani ũgĩtũtigithũkania Ngai ithe witũ nĩ wamũtigithũkania mwathani ndũrĩrĩ baba ũgĩtũingatĩra nake nĩ wamũingatĩra mwathani Jehova Ngai akĩrũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wa maroho ma revenge mĩtũrĩre-inĩ itũ na ithuĩ twarũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wake hamwe na bamĩrĩ yake nĩ tondũ wa maroho ma revenge mũthenya wa ũmũthĩ gũtikagĩe roho na ũmwe wa kwĩrĩhĩria harĩ indo ciake ona kana harĩ bamĩrĩ ciao gũtikagĩe roho na ũmwe ũkwĩyambararia ndũrĩrĩ iria mwathani wa mũingatĩra baba iria cianamũgĩtĩra hinya Ngai iria cianatũma ende kũrekia maathani mwathani iria cianatũma ende gũcoka na thutha mwathani maũndũ marĩa manamũgĩtĩra hinya mũthamaki wa thamaki twetĩkia na twerĩgĩrĩra atĩ nĩ wamahura biũ ona nĩ wamathika na nĩ mariganĩra egũgũtungatĩra na werũ mũthamaki wa muoyo kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũkũrekereria thĩinĩ wake arĩ mũciare werũ Ngai hinya ũrĩa ũkũmũrekereria ihinda-inĩ rĩrĩ na ithaa rĩrĩ twetĩkia baba atĩ magũrũ make nĩ megũkũgocithia mũthamaki twetĩkia moko make nĩ ũkũmahotanĩra mũthamaki matikũgĩa na kũganda baba nĩ tondũ wa gũtinda arũgamĩte mwĩrĩ wake mũthamaki wa thamaki twetĩkia nĩ ũgũtũma araika kũmwĩka massage nĩgetha mĩnoga ĩyo baba witũ Jehova ndĩkamũhenereria ime wega-inĩ waku mwathani atigane na maathani maku Ngai na nĩ wamwerũhĩria Jehova nĩwe ũkire na ihengere ciake igĩrĩ athondekete na arũgama mbere-inĩ yaku mwathani eka o ta ũrĩa ũkũmwathĩte mwathani twagĩgũthaitha Ngai tondũ nĩ watwenda na nĩ watwĩka wega nĩ watũcokithĩria indo citũ iria ciũrĩte mwathani nĩ watũhũndũrĩra gĩkeno kĩrĩa kĩiyĩtwo mwathani tũretĩkia marĩa mothe watwĩkĩra na twaruta wĩira na tũnua twitũ atĩ nĩ watũrathima Ngai na nĩ watũkũra onake nĩ wamwĩkĩra macio mothe mũthamaki marĩa makoragwo hitho-inĩ mũno Jehova Ngai
harĩa athĩnjĩri mũthamaki tondũ mationaga mũndũ wa kwaria nao kĩgongona kĩa matu-inĩ macio marĩ hitho-inĩ mũno mũthamaki ũrĩ tha. Twetĩkia baba atĩ ona mũno wa mũhotanĩra kuma kũrĩ mo na nĩ weka magegania maku mũthĩnjĩri mũnene. Ithe witũ wa matu-inĩ no twende gũtuĩkania kĩrĩti gĩkĩ, no twende gũtuĩkania werũ ũyũ twĩ nake, no twende gũtuĩkania baba bũrũri ũyũ mwerũ twaingatĩrwo ndũrĩrĩ twĩ nake. Nĩ tũĩ ona ithuĩ watuongerera matukũ nake nĩ wamuongerera matukũ. Twaiga nake gũtirĩ gĩkuũ thĩinĩ wake, gũtirĩ gĩkuũ gĩa kĩroho thĩinĩ wake, gũtirĩ gĩkuũ gĩtakinyanĩirie mĩaka thĩinĩ wake. Ona indo iria mũnengereirie baba itigũthata, nĩ ekwenderea na gũciara kĩgongona-inĩ. Twatangatha gũciara thĩinĩ wa kĩgongona, twatangatha ũthĩnjĩri mwerũ thĩinĩ wa kĩgongona, twatangatha ũhotani mwerũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, twatangatha ũtugi mwerũ thĩinĩ wake kĩgongona-inĩ, twatangatha ũtonga mwerũ thĩinĩ wake kĩgongona-inĩ, twatangatha ũthamaki mwerũ kĩgongona-inĩ igũrũ rĩake mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega baba nĩ tondũ nĩ ũratuoneire kĩhoto na ũrona baba nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩtana mũciari thĩinĩ wa thĩ ĩno mũthamaki. Kĩmũriĩra na ũrĩĩri ũrĩa ũrĩĩraga aciari mwathani arĩa makwendete na magwĩtigĩrĩte. Twamwambararithia na kũrĩ we tũgĩtĩkia Ngai wĩ Ngai mũtũrĩre-inĩ wake. Baba witũ Jehova Ngai Joshua nĩ ararũgamire atĩ niĩ na nyũmba yakwa nĩwe tũrĩtungatagĩra. Onake mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ekũrũgama hamwe na nyũmba yake nĩ tondũ nĩ tũtuĩte a nyũmba yake atĩ nĩ tũgũgũtungatĩra ona othe marega Ngai. Nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa service ya ũmũthĩ. Thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ twakena twĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki, twagũcokeria ngatho na twerĩgĩrĩra atĩ kwambia ũmũthĩ nĩ kũrĩ na service ingĩ njerũ na njega iria ũkũrekereria kuma kĩgongona-inĩ. Nĩ tondũ baba witũ watho waku no mũingĩ ona tũtirĩ tũrathomerwo na kuota yaguo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe tũkoiga amen, amen, amen. Hallelujah. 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 Ndĩmũinĩre ũrĩa ndĩraigua thĩinĩ wakwa gũkĩina. Ndĩraigua gũkĩina chorus igĩrĩ. Ndĩraigua rũmwe rũkĩina atĩrĩrĩ. Ndĩna rwĩmbo rwerũ rwa kũina rũgambi rwa thahabu, andũ othe kumia Ngai, tũtirĩ tuona njĩra ĩno, ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, andũ othe kumia Ngai. Rĩu rũngĩ ndĩraigua rũkĩina atĩrĩrĩ. Ndĩmũgarũre, ndĩmũciare, mũtũrĩre wakwa nĩ mwerũ, ũtiganu Mwathani aikara ngoro-inĩ, nĩguo ndĩmũgarũre. Hallelujah. Niĩ hakwa ndacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ ndaigua nĩ ndagarũrwo, nĩ ndaciarwo, nĩ ndakũrwo, nĩ ndekĩrwo maũndũ mega. Ndĩraigua rwĩmbo rwerũ rũraina thĩinĩ wakwa na ndĩna wĩtĩkio na ndĩna onawe rwĩmbo nĩ rũraina thĩinĩ wakwa waku. Koguo Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Ngacokia ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire, gĩtĩ kĩu ũigue nĩ gĩaku. Ndamwĩrire kanitha nĩ ũkũihũrwo mũke mwage gĩtĩ kũrĩa andũ mekũrũgamĩte harĩa magĩte gĩtĩ. Ũguo ũkaga tene ũrĩkoraga gĩtĩ gĩaku nĩ gĩikari, ũkaga tene ũgaikarĩrĩria gĩtĩ kĩaũ. Ũcio ũngĩ ũgũka ũkĩacarie aga gĩtĩ na ithe ndegũgĩũka na gĩtĩ gĩake kana agatĩnĩka harĩa thĩ. Ithe tiguo? Koguo Ngai amwĩke wega, amwĩke maũndũ mega na motugi, na tũtirathimanĩte. Teens nĩ makũhoete, matindaga makĩhoya makona ta itarenda kũmahe. Teens na tondũ nĩ gũcoka maracoka cukuru, ithe ti kabai tũkĩmahe. Karibuni teens.
ndĩmũgarũre ndĩmũciare mũtũrĩre wakwa nĩ mwerũ ũtiganu mwathani aikara ngoro-inĩ nĩguo ndĩmũgarũre. Mũtirahũrĩra ciana citũ rũhĩ. Jesu araukie umbĩte ũthingu tatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩ nyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwaga muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
kũinĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Haleluya. Pastor Peter nĩ ekũhoete rwĩmbo. Karibu. Mamani ndoka mbele yaku otamwanani kurina niyamenya niyaetetie niyaetige nakuro ndukandoithia na marakara na ndigũkorwo kwĩna hinya ũtigake kũnditũĩra mabangaga kuona rũciũ rwakwa. Dinatonda tokonyigete maetega garosanio kaula kaula dikorage tokando igena marakara tatigũkorwo kwĩna hinya mũtigake kũnditũĩra mabangaga kuona rũciũ rwakwa. Muciari ukanjohera wajohera niekahetio rĩngĩ takana kanini ũrĩa gekaga ndũkandoithie na marakara ndigũkorwo kwĩna hinya mũtigake kũnditũĩra mabangaga kuona rũciũ rwakwa. Koeteria maingĩ agatuia maruka muohera ona nĩ kuoya ta Daudi kaba kũgwa moko-inĩ maku ndũkandoithie na marakara ndigũkorwo kwĩna hinya ũtigake kũnditũĩra mabangaga kuona rũciũ rwakwa. Mwana ciarĩte wanda yake Ngai wakwa nĩ ũranjĩra atĩ ndũkĩriganĩrwo nĩ niĩ ndũkandoithie na marakara ndigũkorwo kwĩna hinya mũtigake kũnditũĩra mabangaga kuona rũciũ rwakwa. Igũrũ cikaire cikoragwo ciraihanĩrĩirie ũguo nĩguo thingu waku Ngai tũtangĩkuanĩrĩria naguo ndũkandoithie na marakara ndigũkorwo kwĩna hinya mũtigake kũnditũĩra mabangaga kuona rũciũ rwakwa. Haleluya. Ngai witũ amũrathime na mwĩkere. Ũrĩra Jesũ witũ rũhĩ. Haleluya. Haleluya. Nĩ mũnogire. He mũndũ wahoire athire akĩhoya Bishop rwĩmbo ndĩmwĩraga mũtingĩiya na mũtungatĩri akĩrwo kĩanyone ndĩmũhe rwĩmbo Sunday gũtiahotekire tondũ
Archbishop oigire githomo ndarikia ni giathirira hau na nie ngikiuga giathirira oha. Anita Mwangi ndugiuke na Ngai akurathime. Hallelujah. Rwimbo rwakwa rwitagwo Eloi Eloi. Anita Mwangi ndi muhonoku Jesu ni mwathani koguo no njetherwo Eloi Eloi. Anita Mwangi na Ngai ni kumwika maundu mega. Kenyinage Rĩrĩa Jesu ambanĩirwo nĩ Ayahudi na Farisai na andĩki marũa makĩmwamba mũtĩ igũrũ makĩmũraga, nĩarĩrĩire Ngai nake akĩmwĩtĩka. Rĩrĩa Jesu ambanĩirwo nĩ Ayahudi na Farisai na andĩki marũa makĩmwamba mũtĩ igũrũ makĩmũraga, nĩarĩrĩire Ngai nake akĩmwĩtĩka. Eloi Eloi lama sabakithani, kaĩ Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ? Eloi Eloi lama sabakithani, kaĩ Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ? Bũrũri witũ nĩ ũmbanĩirwo nĩ tũbataire tũkaĩra rĩtwa rĩa Mwathani, ihinda rĩa kũrũgama na kwĩrorera. Nake Baba ndarĩ hĩndĩ ategũtũigua. Bũrũri witũ nĩ ũmbanĩirwo nĩ tũbataire tũkaĩra rĩtwa rĩa Mwathani, ihinda rĩa kũrũgama na kwĩrorera. Amen. Simama ukaweze kupigia Bwana makofi. Rogama na thikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩyo. Ũthikĩrĩria ujumbe ũcio na Ngai
keria bara wanaro adoiga ni wega ayai ni wega Ngai wakwa ni kuria wanaduta na kuria wanakeria bara wanaro adoiga ni wega naraguna nyota cia nane mwekega mwathani agocwo wa mbere nĩ Ngai ngũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona na bishop ndirĩ na maũndũ maingĩ ndarũgama kwagathĩrĩria ũnene wa Jehova na nĩkĩo ndĩrenda Pastor Lucy niĩ ndĩrenda handũ mwathani agocwo wa mbere nĩ Ngai ngũcokeria ngatho na ndĩmwĩkĩre hinya nĩ tondũ wa Ngai mwathani agocwo ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ na mandungata cia Ngai ciugo iria mũthĩnjĩri Ngai aragia arĩ kĩgongona-inĩ ona ũtangĩtinda ũgĩthiĩ kũmũcaria obici nĩ nyonete Ngai wĩkaga maũndũ mwathani agocwo koguo tũgĩe na wĩtĩkio atĩ kũrĩa twohorwo nĩ tweka atĩa atĩ kũrĩa kwahorwo nĩ tweka atĩa na marĩa meherio nĩ meka atĩa tũgĩe na wĩtĩkio andũ a Ngai ndiuma na maũndũ maingĩ nĩ tondũ nĩ nyonete Ngai na gĩkĩro kĩarie na kĩriku agatũrũĩrĩra ndaririkana ciugo iria bishop arũgamaga akaria ngatuĩka mũthigari mũrũmu wĩra-inĩ wake mwathani agocwo ngwĩciria athuri nĩ twaragia tũkerana no nginya tũtuĩke athigari arũmu wĩra-inĩ wa baba na tondũ nĩ tũitĩrĩirio maguta twaria ũhoro ũyũ mwega ona bishop ona Sunday atwĩri ona twĩna kũu nĩ tũrĩkũrĩkana niĩ ndirĩ guoya kwaria ũhoro wa Ngai na kũrũĩrĩra Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai nyonete na gĩkĩro kĩarie na kĩriku koguo twĩgie na wĩtĩkio nĩ tondũ nĩ njiguaga kĩeha bishop reke njari hanini nĩ njiguaga kĩeha rĩrĩa mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai rĩrĩa ona mathĩna nĩ gũcoka acokaga na thutha ũgakora mũndũ nĩ abibiire ona kanitha ndahota gũka nĩ ũrĩa atindĩkĩtwo nĩ maũndũ andũ a Ngai tũreruo nduma nĩ ũkaga no ndĩũkaga gũtũnina mwathani agocwo twaiguire nduma nĩ yokire nĩgetha mwathani Jesũ atige kuoneka nĩgetha ahũrwo nĩ thũ ciake koguo twĩtĩkĩre kũgera challenge-inĩ na nĩ tũriumaga tũrĩ ahotani Ngai amũrathime na mwĩke wega o ũrĩa mũkĩũĩ nĩ nyendaga kwarĩria ũhoro wa ngwatanĩro ndiendaga gũtigwo na henwa atumia ngwĩciria Ngai nĩ agarũrania maũndũ mwathani agocwo nĩ tondũ nĩ mũkomete wĩra-inĩ wa Ngai ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ tũhote kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ na tũhote kũhunjia Ngai na kĩgongona gitũ kĩgĩe na riri nĩ tondũ tweruo twanyitana ũrũmwe tũkugĩrĩria ngoma mawĩra make mage kĩene thĩinĩ wa kĩgongona koguo atumia mwarahũke ngwatanĩro ya atumia ĩrũme mwathani agocwo arĩa mwĩhokeirwo na mũtikarekererie ndĩrona Pastor Lucy oiga kanitha nĩ mũingĩ na nĩ ũihũrĩtie andũ aya maroka maga gũtwara kwaga gũkorwo ngwatanĩro mũndũ ariumaga agathiĩ ũrĩa agoka agathiĩ nĩ tũngweta ngwatanĩro o ta ĩrĩa tũkoragwo no ya athuri na yuthi tũgĩe ngwatanĩro nũmu hatarĩ itherũ Ngai amũrathime na mwĩke wega na nĩ ndĩmwenda nĩ ũndũ wa Jesũ na Ngai akũrathime pastor na bishop Ũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũkĩrai na igũrũ ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩyo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhuri wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩ ũkaua rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ nĩ igakũnjwo cieherio thĩinĩ wa Jehova na warĩa marutaga mawĩra matũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ nĩageta andũ arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩgi Bishop John Gethire Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ Amen, amen, amen. Jehova aromũrathima
na mumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova aromutirira githithi giake na atume mugiage na thayo. Bararia moko turathime our pastors aria turi nao matongoretio ni Pastor Lusejoki. Our pastors aria turi nao thiini wa kigongona-ini kia Ngai. Jehova aromurathima. Amen. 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 Wega no tugi wa Ngai uroikara hamwe na inyui, nakio kirathimo no tugi wa Ngai uri hinya utwarane hamwe na inyui. Rithi wa Ngai witu uromuikurukirira no muigane. Thayo umutongorie maundu-ini mothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararie moko maitu na iguru turathimie andu aria othe mari online, andu a kanitha wa online. Jehova aromurathima. Amen. Lora mundu ucio muriganitie umugeithie umwire amukira kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova arokurathima. Na atume ugiage na thayo. Ndaria kirathimo kuri andu aria othe turi thiini wa kigongona-ini na aria turi thiini wa bururi wa Kenya ona aria mari thiini wa mabururi ma nanja. Ndaria wega wa Ngai no tugi wa Ngai na kirathimo kia Ngai. Ndamwitiria ugitiri mwega uria umaga guoko-ini kurio kwa Ngai, na ndamwitiria uhotani mwega uria urekagiririo ni Ngai. Ndamutigithukania na mikosi yothe na mathina mothe na maruo mothe na bara ciothe iria ithugundagwo ni Saitani. Ndaria wega no tugi wa Ngai. Jehova aromurathima na mumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake umwarire. Jehova aromukinyagiria wega wake. Jehova aromutirira githithi giake na atume mugiage na thayo. Nakio kigongona kia Ngai thiini wa itura ria Njathaini. Twaria kirathimo iguru ria kigongona giki, twaria tugi wa Ngai iguru ria kigongona giki. Na tondu mugambo wa Ngai kuma kiugo-ini giake githeru thiini wa ibuku ria kuguuririo ati nakio kigongona gikiuga kiugo, kigongona giki gikiaria ciugo iguru ritu ni gitwariririe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambararia imoko manyu na iguru. Utugi wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie. Thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie. Niguo ndathiriria iguru rianyu. Ndaria kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ndamuhitha thakame-ini theru ya gaturume. Ndamutigithukania na bara ciothe cia ndamathia. Ndamutigithukania na bara ciothe cia mucukani. Na wega wa Ngai utwaranage hamwe na inyui. Ukiumagara no kihunduka twaranaga na Ngai. Agwathira muraika wake wa gutwaranaga hamwe nake thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Ndimutigithukanitie na ikuo ciothe cia kiroho na ngamutigithukania na premature death. Ngathiriria muoyo wa gutura thiini wanyu. Ngathiriria muoyo wa tene thiini wanyu. Ngathiriria ugima wa mwiri thiini wanyu. Ngamutigithukania na mitino yothe ya barabara na ngamutigithukania na ikuo cia mithemba yothe itari nginyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nyita mundu ucio muriganitie guoko umwire Mwathani arokumenyerera. Aya karwariga Mwathani aromumenyerera. Oh
Ehe, rĩu nĩ mũkwĩruta. Rĩu tũtikũina rararararara. Rĩu mwĩrute. Mwathani arogocwo. Mwathani aromũmenyerera o nginya tũkonana rĩngĩ. O nginya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ĩra ũcio mũriganĩtie rĩu ũthiĩ wĩrute, tondũ nĩ wega kũmenyererwo nĩ Ngai na ũiganwo nĩ wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ũmũthĩ nĩ 44 worship experience, tondũ Sunday nĩ gũkũ kĩgoco. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na nĩ ngwendaga kwaranĩria na aciari arĩa mena ciana gũkũ ndagĩka 2. Nĩa magatongoria Sunday? Andũ a gũtongoria Sunday? Gũtirĩ gũtongorio. Ngai amũrathime. Athuri, karibuni sana. Mwĩbangei. Ati mundu muiguanĩri tha mũteithia wa mũthĩni kĩrathimo kĩa Jehova kĩmũikaraga mũtwe-inĩ ndarĩ hĩndĩ agakomberwo gũtũra akombanagĩra mũteithia wa Aciari